Kamuago, Leudy 4 times stronger. Na ni undu turite winitwo na ugitwo kuma kiambiriria mamu wanyu na baba wanyu no aingi mainagira maitu ndungimwiganania na kana ke thiini wa muhuro wa riwa kana guku muhuro wa riwa tondu ucio nowe wakwondire ringi na baba wanyu no ko ndari hono mamu wanyu wakwondire giciarwo akinengerwo o ndo watini ororiraga kinegerwo rwiro wa white mukonyo ucio wonaga hau ukoragwo wa white kana wangiura tungigitana nguriku ni ta white by the way oko wina muhu imagine wacoka mutumia ucio no utona gate mundu ucio waigire ndagukuhihinya hau hatinirio hakehona kanyamu kana gapei umuthu no uthakaga nake Musaimo wa Jeri rundu buru na ainete citha to hamwe ndikanigirikana itha to hamwe ni andu meire nyimbo ici na ni nyimbo thaka take ruretwo nyina wa mundu ikinyane ria kahora na hena ingi twinaga twi twe primary twabudithio tugathi gucinanaga nacio hero twathiaga gucinana ruo rwandorite nginya na hakuhi national ina gwatiriri tiritho nero na ndari kinini muno kya miaka kigweciria de vale 4 5 na 6 3 4 5 6 tokinaga muno githaite primary egi Musaimo wa Jeri awa thai na thayo atire kindu ona kiona kiwe tondu ni njui ni nguthakagira rwimbo kuma ndikahika nini ndi inoro kinyo muthi mena timo na mburu na mundu wetagwo Jimmy wa Uni na andu metagwo athuri ria mari abata na hau mbere ndamathakagira nyimbo tondu ndari ukamona kanini wakanjira ke kindu ndikora mpesa yakwa ya mbere ngire ciringi ngirinya 2007 mpesa ya higuru oguo ni gwaje ino kire maguru na Jimmy wa Uni ngirinya yokinuka maguru na wina mbia Musaimo wa Jeri ju ndagiririkana akindumina ngirigiri ni bura thakite na ndemethio ndanegereria kanero ima imagine umuthe ndi kindu kwenda mwamenya handu njuyo na wehura gwe gathi riu ni handi aba unjohere itikire oguo na kindura mathiko ma baba 2018 weka wega nwe weika ngithie YouTube ni kuri ithondeketwe wega muno matitiganaga na ndinde kwa ithaka ndorite nake wiki eno akijira horo igiru boru ni njaga ikinyaniriri muthuri uri ohegwo magongona makuinira magongona maria manene ma ugikuyu ma mahika mitini gutinia gwa kiande na magongona mangi na mangi Musaimo ndagaga hau na ni mugikuyu karinga mundu twendete muno urotora miaka mingi yawo tuinagira. But in the meantime, nego katuwa kanitha tabirinya machoma mix jetako Gathuki Mundu Wakasungula geto DJ Jey254 na negatho cia mwanya haria hothi uri mweri 15 March mweri we gatagate ka ha ne okona yambagiriria ina haria hashtag 883 hash haria hashtag 883 hash hau no gwifanga gwenda wifange na box yaku na box ino yaku igukunengera besha star 883 hash ushagure box number 1 to 6 edwa taratu na githagi ikidikwenda kuga namba ya andu no andu 500 kwamba toguo no mwaka maikirio besha besha andu kuma 500 kuo ni kuma mundu mwe nginya 500 twambatite oguo oro na mbere ngiko ni kuona ciringi na nginya 200 80 haria star 883 hash ni star 883 hash tukuletea na Bishop Bidan atari kuria marigu ni ndatwaria na tukuletea muno na Reverend Joyce na Reverend Joyce ajira mena Bishop Bidan hau atuhoere twambie tafadhali tuthongete guthonga thank you Mr. P Fauro the producer ni manikia na ngarawa macaria team yo the maina Jimmy ni manikia kuina na ngai amurathime ni wira mwega reke twambe tuhoerwo na ihenya twambiririe tondu ndina maundu maingi ma ukome maritu no ni mekuthio ni ngai na mahoya ta maya turahoya Bishop kan Reverend Legi muno mwathani yagocio mwathani akumio muno awari okweku alio haha ndio kwenda kumugeithia munda ndemugeithia nigetha wambiriria na mahoya mugeithie Bishop ndakugeithia ri ori toria mwathani imeni ngai anene hena ngai witu aturia gocetwo no murahunjia kigo kia ngai no turahunjia horo uyu mwega kiraga andu thamaki wa ngai ni ukuhiriirie kimeraga kwi ngai maundu mothe ni mahotekaga kuria Christ Glory Churches International ndogitwira rucio mubango hana tena githa tuhoerwo ni Reverend Joyce good mubango wa rucio twi kuria kanitha wa muhuhu kuria Gatundu handu hetagwo Gatito niguo tugathoma na Reverend Joyce na kuo kanitha wa kuria Mwihoko niguo kwina ndungata ya ngai leo ni gatungatira andu na ngai yake maundu manene muno kanitha wothiru mario kula dikonemri kanitha witu wa kuria Rimuru Reverend Zakari Njiroge Bogwa agakorwo kuo muno ni ndakena na ngacokia ngatho mbere ya tuhoirwo ni uria mukoretwo mukindeithiriria wira-ini uyu na kunyitirira na ni kunyitirira hari tangihota
na andå må teithĩtie nä arä a må raikia kå rä ni no tå rateithania nao harä a tå kå hota ngai amå kä re å goci rä u rä twa rä a Jehova rä ronä nä ha ndå kä he namba nä getha tå hoerwo nä Reverend Joyce. Good. Namba yako ya thimå nä 0720 0720 240 911 na andå nä aingä ta rä u haha thä ndakorwo nä andå manjä ra marenda o mahoya acio othe ngai nä gå cemania na mabata mao 0720 240 911 that is 0720 240 911 niä nä yanyingä rä må twe every Thursday nä ndakena må no nengerera Reverend Joyce nä å ndå ngå raga tå thiaga ihenya tå hoere na agä tå hutä rio kä gonda gä kemwe ndä haha reke tå kä hoe na twä tä kie mwathani amen tondå maå ndå mothe ngai nä ahotekaga kiugo kä a ngai kiugaga atä we nä we mwene maå ndå mothe na maå ndå mothe nä mahotekaga he mwathani amen niguo na marä a matangä hotekeka nä må ndå nä mahotekekaga nä ngai amen kiugo kä roiga twä rä gä rä re mwathani na tå mwä tä kie na nä egwä ka maå ndå manene hallelujah nä ngwenda gå cokia ngatho na mwathani nä tondå wa ihinda rä rä kä gongona kä a matu-inä nä ndagå tå gä ria nä ndakå goca we wagä rä ire na gå tarä ngai å ngä å hana tawe wä må theru wä må thingu na wä må iguatha na gå tirä ngai å ngä å hana tawe amå kä ra å goci wothe na mamå kä re gä tä o nä tondå nä wä kä te maå ndå mega na mamagegania nä thengiå ngai nä å ndå wa Kameme FM nä ngwenda gå cokeria ngatho nä å ndå wa wä ra må nene å rä a makoretwo makä ruta mwathani Gathuki Mundu ona DJ mwathani na arä othe marutaga wä ra nao nä ndamahoera kä rathimo thä inä wa rä twa rä a Jesu nä tondå ngai nä å mateithätie makorwo me ndaraca ya gå korwo andå magä kä rä ra nä getha mathiä må rä ma å rä a å ngä mwathani ndahoya mekä re hinya mwerå no thiä na mbere kå magitä ra kuma gwä thå cia mä tå rä re yao nä wega ngai nä å ndå wa andå arä a othe ngai makoretwo mena maå ndå maritå mwathani nä wega Jesu nä tondå we kiugo gä aku kiugä te å kai kå rä niä inyuothe må titikä te mä rigo mä ritå na nä ngå må hurå kia nä thengio mwathani nä tondå nä å kå hurå kia ciana ciaku ngai nä tondå ngoma nä gå tenyeria atenyeretie ciothe ciaku mwathani no nä wega ngai nä tondå we kiugo gä aku nä kä roiga wega atä tå gå cåthä rä rie na ithuä nä tå kuona å nene waku å kä ra Jeremia thä-inä wa Jeremiah 33:3 atä ngaä ra naniä nä ngå gwä tä ka na nä ngå kuonia maå ndå manene marä a we å towe nä tå gå gå kaä ra mä araho ä no ya må thä nä getha ngai å tuonie maå ndå marä a tå toä thä-inä wa rä twa rä a Jesu arä othe arwaru mwathani å mahonie arä othe mahinyärĩirio nĩ ũrĩa mũru mwathani ũtuĩke wa kũmateithũra arĩ othe me njĩra-inĩ cia maũndũ maingĩ cia ũrethi cia kũnyua bangi cia kũhinyĩrĩrio nginya nĩ maũndũ ma ũgo maũndũ macio mothe ngai wohore ciana ciaku nĩ tondũ wokire kũhonokia na gũkũũra kĩrĩa kĩũrĩte mwathani ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩna hinya arĩ othe mathinĩkanĩte ihinda ta rĩrĩ mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha mwathani arĩa morĩtwo nĩ hinya wĩtĩkĩre kũmekĩra hinya arĩa ngoro ciao cinamĩte wĩtĩkĩre kũiriũkia ngoro ciao na matuĩke a gũgũcũthĩrĩria ngumo na gĩtĩo mũthamaki mwega irwo gũcokerera nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ nomwe ũngĩkũrema ũguo nĩguo werire Ibrahimu atĩ nĩ kũrĩ ũndũ nomwe ũngĩkũrema ona Ezekieli noguo wamwĩrire gũtirĩ ũndũ nomwe ũngĩkũrema mahĩndĩ marĩa maumĩte marĩa me kũrĩa gĩtuamba-inĩ we mwathani no ũhote kũmacokia muoyo kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte wĩna hinya wa gũkĩriũkia ngumo na gĩtĩo igũcokere arĩa othe maraigua ũhoro ũyũ kameme yothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya marotuĩka a kwĩgaĩra kĩrathimo na matuĩke a kuona wega waku na hinya waku ũgĩthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ weka ũguo nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen thengiũ mũrathimwo nĩ Ngai na Christ Glory Churches International mũrathimwo andũ othe amen rekei tũthikĩrĩrie tondũ mahoya mokĩte mbere tũkũhota na ithuothe thĩinĩ wa
ritwa ria Jesu. Amen. Thank you muno Bishop na Reverend. Ucio ni Bishop and Reverend Bidan Jogu Juguna na his igemwita wife Reverend na mutumia ni mamu wa fata wa Christ Glory Churches International na Jogu wa Trench Coach cokagia gatho tondu watumire tumenye muthuri wa fata. Na ndaigua rucio magakorwo nere na kuria gwito. Ona gwito kuri ali muru. Mara kwa wingi. Yes. Nda tuikirie tondu nda tuiria nacio muthi tinde to huthu. Oni nda tuikoragwo cikora agicikoraga andu ari othe makoragwo ni maundu maria maturaga namo. Niguo. Na tutamathi hau hari star 883 hash urikane hena mbeca star 883 hash urikane hena mbeca ni mbeca nyingi cia kuigo guteithia hari star 883 hash hau ni ho kuhura thimu wona wahura thimu undu uria muhuthu ni ati ukuhura tukorwo tukiaria mwe kwa mwe star 883 hash hau ni ho thimu iri na hau ni ho mbeca iri cori ucagure box number 1 nginya box number 6 andu Arsenal na Manchester United muko vipi na Chelsea tuko pamoja kwa guothe tuko tugitorana uguo kahora ni gukwira maundu marambagathie na mbere no namba yako ya thimu ni 0702 966 122 na 0702 966 126 0733 340 101 SMS ni 20014 to iria tere juma mothi kia mami na weekend irathirire mundu onangia ona to he story yothe arikia na gwetha wira na kwenda mbeca muicori ucio ni undu uraturema bata no gukorwo mundu enjeru na mundu hokete Ngai na ni aguteithika roho waku na roho waku ari uguo tuhoyaga no gututikitie mwathani no turaga muoyo ri oguo Jeremiah 33 yugaga ri no muhaka ri tari tuhotanira niguo no nginya ni tuhotanira no muhaka tumenye haria meri na haria ki haria tarima ngiuka turoka na mbia na ndereti star 883 hash mweri 15 mweri 15 ni ma match na ni tha inyanya ndeka 20 ngiuka wacagura ka box star 883 hash ndugekire mbeca no ikirirwo no pin yo gwikira weterere na buy box yo heo hau namba imwe nginya ithatu cagure imwe yacio iria ina mbeca ni iriku no wekira pin tara message kana wahota kindu star 883 hash toranirie na wi haria hothe uri we na tuigue wega ukihota kindu star 883 hash eterera mbeca nacio cio kethimu-ini yaku wambiririe wira waku we jandu kwendagiria andu nyama kwendagiria andu nguo kwendagiria andu mathaa electronics software whatever icio ciothe yani star 883 hash thondeka ciganona jukana. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee L Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Taxes was taxing. Now taxes is relaxing when you file for free. I can file for free? TurboTax Free Edition. Roughly 37% of filers qualify. Simple Form 1040 returns only. See if you qualify at turbotax.com/free. I can file for free. Now this is taxes. File for free with TurboTax Free Edition and get your maximum refund. No schedules except for Earned Income Tax Credit, Child Tax Credit, and Student Loan Interest. See if you qualify at turbotax.com/free. There are lots of reasons to get excited for spring. Warmer weather, get-togethers, and now new spring arrivals from your favorite brands at Macy's. Even more exciting, refresh your beauty routine at our Buy More, Save More event. Pick up new skincare, makeup, and fragrances from Estee Lauder, Valentino, MAC, and more. And save $30 with every $150 you spend. The more you spend, the more you save. Don't wait. Beauty deals this good won't last long. Hurry into Macy's today. Savings off regular price beauty and fragrance. Exclusions apply. Kenya. También me conoce.
tu Nikorono yo memelekia Kamena negeta kia wegai Kamene kamene Kameme mikayo kamuinge DJ Gathuki Mundu Wakasungula. Na ambe amukire ngeithi cia kuma kuria Joska. Gai Joska tumirwo ngeithi nyinge muno. Na niki gitungati gitana kira baby T na Gathemba. Muthoni twikirira group ni tuone meni. Na korali kwega muno. Ya tumirwo ngeithi nyinge muno ni andu atumia athuri nginya anake manjira. Acoka ugatugeithiria Gathuki Mundu muno. Ndageithika muno na wendo muingi. Na wendo munene no rura ndakaria ndaingira Facebook githaga tha mugwanja ndinona live. Niki kiraria kingi baby T bana. Mzo. Kwa ina maundu maingi muno. Nginya tutinahota guthie live. Ni tha inya nginya tha inyanya mokaga nigetha maruta wira wa Sanja mukana no igwa wira mwega no appreciate guo nigetha quick mati goke koiga umuthe tukigura Joska tutiguita mundu ungi ta imagine kema minati na uru nati kugoria miario tari na ethics kana basics radio iria cie Kenya githungu githuri na gikuyu giki gitu na kwa na andu aingi na kuu niwe Joska niku urakinyire handu no parking yao ya ngari reherio andu maiganire. Thank you so much. Ni wendo. Muthoni wa kirumba baby T wenu mutonagia mwina chef Gathemba na Stacy ka digital gitu ni nyu mutonagia uria ground iroiga na ndehenanagia acha ndehenanagia mundu wa rumio Nairobi ndehenanagia ground ni kunyorotha ground ndehenanagia aragia ma ni turakenire that's love ni njega quick mati yothe kuma kwa athuri arata kwa ginya manager na andu othe ni tukenete muno na kameme kau ka muingi na Media Max in general quick mart supermarket murathi na mbere na gutherema ndirikanaga makihingura ria haria by paroroi no me area yo ningi kumuri gukiagira kwagira itwe na madamu wa maitha imagine madamu wa maitha very great woman very great lady in our society na riu manyitanite na baby T acio ni andu a power Chef Gathemba, thank you so much Team Master na Stacy wa digital, you did a very good job na crew yothe yothe rari kuria ni crew my crew crew yothe rari kuria Joska mwabitio ni baby T, Chef Gathemba, Stacy wa digital, DJ Jey254 wira mwarutire mwega na Karaiko ona muna nai tutore nake Karaiko Master David Wagatoto ni ndamuiguire David Wagatoto David Mwangi Wagatoto aka witigire maundu ni magithie wega we are very proud of you na wira ucio wothe murautire mwega githaa giki ni kwendaga twambiriria tutanambiria nyambe ngurikanie kwina mbeca haria hasta 883# ino ni box iri ukuhinye kuhe mbeca utagwitio naki fata no gwikira pin yaku fata ni ucagure box first ucagure box ucoke wikire pin wakinya haria no pin yo gwikira ndorekera mbia eni hatire bio rekera we no opinion gwikira na thabari ya makinya ngiri imwe yambagira ikinya ria mbere ota uguo quick mati mabire na kinya kamuru mathiete guthie ona eno wambie na ciri na gakinya kau kamwe ga gukuru no wekira pin ucagure box ikuhe mbeca maundu maku mathere megatuka gaku itwikete yo nene ta quick mat atuka gaku kanini gatwike kinyuthi kinene kau kanya magatwike kibuciri kinene kamoka waka ugitwike mukawa kinene thiini wa ritoria Jesu hare hasta 883# utheremere hau heno ndu kema mida deka giuka twina wakinyo tabatoka na wakinyo tuhitanirie muno ngari ni ndiukire ni twahitaniria oguo tiaga tukwambite katoku hau aratwa ikaneria moko wakenomie gipara we urumia hau thimu ura ikare na kajereria ringi heri mwe uri wajareria ya hinya twago ndahuru thimu ni mundu gikuria rironi ndikumugweta ritwa ni tukumuria kana akora tumugwete ajira ni agire mwana agia mwana ri agia mwana ati mwana ucio ni athakarire muno ate ginya kodrumu agake kweri wati wake ke maundu ta mau na ate ginya DNA gikwate kumenya something danakeria hau ni mangihurira thimu cia muthemba ni moi ona yo ngihurira thimu muthikire ni uria twikanaga ni ndu kahereo thimu wenda turugana ruothe tuigue na muthikiriria hamwe tuge no muru no mwega no weka undu gwenda gukurito ni on discussion ya muthenya wa muthi na 20014 niyo namba ya SMS ya thimu 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 11 gwenda ujiria atiriri kiundu giki ni ndiraiguire giku ona no guguragia kigoro oku ona nyandikagirwo email na message ngire andu mundu no aciare mwanage gukuhana we ciria ti waku ni tangi ciakwa cihanaga twitu ni kagi baraga kahana mundu itoi tauga angikoga ti kuhana itha kahane mamu wao haria makethini no angikora wone gatine hana gatine muhana kahana u nikwenda kumenya uyu kahana no na hati to masini taumite gwathi eto masini taumite ona kuna DNA ikagwo na riu ni huthitio muno yukite muno ehuthitio
na nä gå kä hanä kaga å guo no tareke twambe tuthikirie mutumia uyu ui tumenye haria tukwambiriria niguo tujaji tukimenyaga mwana ucio muciarite na mutumia waku we ni witikitie mwana ucio muciarite na mutumia ucio waku ni waku mutumia uyu no kurwo muthuri ucio igire mwana ucio tu waku na agigute amenyirie atia ni kuri America program nene muno rehagwo ni madam thiini wa igoti etagwo judge someone aria tabarira nene muno ya gukorwo oyanganagia athuri macuku tumia ao kumaka gwaku ni ati nyingi ciana nyingi tiko cia athuri acio itikozi cia athuri acio na andu mariraga maithori magathira mutwe we no itikire kunjariria thiini wa thimu twina DJ Jey thiini wa 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 SMS ni 20014 ndukahure thimu ugi ateka brother yakwa gatihana gatake ndienda we wanagerera kiundu kiu wambia matuho thimu-ini no kurenga ndienda ati kigwa ati ndanaigua kana murata wakwa kana nie ndenda kuigua nie ne tuthikaniririe muthikiriria tondu wa riri tutingiko tuhetwo mathaa manini hane macini ino na ithaa no riruga na no turenda kuigua andu aingi ucoka wambie matuho thimu-ini no kurenga tukurenga na nie ningumirenga unjohere muno ngikurenga ndirenda njigue kuma gwikanua kabarathi tondu mutumia ndirenda kuhurira thimu ti thimu huthu ino ni thimu itete nginya kiko na kaingatu reke tuigue koguo serious phone callers mundu wana hetukira undu ucio wi mutumia wanateo ni muthuri waku tondu mwana waku ndahandia baba wao kana hii amenyire huthirire njira riku wi muthuri no wataire mutumia waku tondu mwana ucio ndari waku wamenyirie atia kana kurwo ni arata amaheni gukira kwa thimu ni ndikiwe ngugika atia hello kameme yes wi mwega ende mwega muno twiriera-ini uraiguika Kenya na nja wa bururi wa Kenya riu tiririo kuhuragira ndi ngari-ini twina DJ Jey254 jetagwo Gathuki Mundu kuma gwa Kameme kau ka muingi ni ukwenda kwigweta tondu na gutuika ni ukigwatira hindi iria ya sabe ni gwirire na ni ukwenda kuga county ni Kiambu reke tuge county ni Kiambu tondu kiwe ni kuku haya tajiru ria gwathire atiriri wathire ndageire mwana mwaka uriku 20 okay kena miaka igana 2022 mweri wa tandatu mweri ithathatu na ndi na kijana na ina miaka 27 nidakionire baadaye thutha-ini mutheri-ini ndonire muthuri mwana uyu ikarite miaka 27 ruoka guciarira mwana wa miaka 27 wahika tondu ndwahikite nidahikite ukiuma mukihitania yuma no hindi ndari kairitu ndukamake yuma riu ndoka ndagikara ngari ngiona muthuri ngihika 2011 ngikara icinda riu riothe almost 13 years utari na mwana na gutiri kindu ndirahuthira na hindi iyo urere maundu manyu mothe ni mega ni mega na ngahoya Ngai muno nie nduritie manu muno ngahoya mwana ngihoya Ngai muno na Ngai nĩakĩiguire mahoya makwa ngigĩa mwana ngigĩa nda na yari na mathina maingĩ muno na ruo ruingĩ muno tondu ndio ni yaikara miaka yothe ni yaikara riu ni ukigimarire ni ukurire riu wina miaka igana thaa ici 44 ni njege ni miaka yaku ni miege yo koguo riu mwana wagia wina 40 43 wina 43 ndina 43 niguo wagire mwana niguo ndagire mwana riu thaa ici wina miaka igana taisi na 45 mweri wa 10 niguo kuhikia 45 okay githie na mbere mwana ucio agikorwo na mathina maingi muno ndeo yaku na githie yakurire ndari na bishop mwega muno nyanyitirire muno na mahoya bishop agikuhoera pio muno ihinda inene uri ngikigĩa mwana wega ngigithipumuani na ngigĩa mwana wega nyitirira oro uguo hau hakugĩa mwana wega ri we ndirenda tuikare tukiranagĩria ndaguthaitha ndukarege kuoya thimu tondu mathaa mana mutiranjĩtĩkĩria o kahora ithe tiguo ngukuhurira ndagika thutha wa ndagika ithatu sawa thank you ni athie pumuani athie pumuani gwathire atia haria #883# urikana
It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Asante sana, ni Kameme kayo kamwigi na ndedo wabe ujitikirie nyabe heane mbeca ni nyama choma mix ginya thinacara yetagwo Gathuki Mundu kana Wakathungura Kito DJ Jey254 na mimi ni mjanja kama hako ogo ritore wanikine muone andu rigakorwo uri hana uri uhana star 883 hash renda nyambe hure thimu cia hotani tuthie thimu-ini hena muthurire tu wa weru wa Umoja Posho Mill Elimuru thoko-ini hau bare oingirite na thoko ya Rugongo brother witu Umoja Posho Mill wa weru witu geithani we ndatigire kuu na gaitho ga Vision Gas na itike gaitho ndagia gas kuria thigio ndeia gathuri karataga kwa muno andori le California TikTok jetagwo Gathuki Mundu kana Gathuki Mundu Wakasungula ni follow ima na mundu gaikire ona ndi mu follow back another DJ Jey254 exactly yes thank you so much ndakuona wa weru wa Umoja Posho Mill thank you muno jero ntieze onrabu sarafira kinyanjui thegio mu zaimo na wagu itu kiruka gumo-ini mananga etagwo uyu dana ndugia kejera ritwa thegio panel wa inaina santa sana radio wa mathai thegio muno jori wa kwa mathore John Jesse Silver Meet Moro Manchester ni nyingi rira kwa kejania ciothe tondu ni nyingi muno Samuel Kigabaje gararia thegio Monica wa Kariobagio na wenda kuona na shirwa kubwa sisi kinara wangu shirwa kubwa sisi kejania ni vasha yothe na mutiri wa matunda thank you so much ngira tuhote kwaria na muthikiriria star 883 hash dena hotani wa mbere aretwo rea wa irimo wa keri aretwo John Karagi wa gatatu aretwo Lilian Kasendi ona kebesha-ini na Monica Wanjiru Karaba ona kebesha-ini ci besha haha na ritwa Karaba ni very familiar yes wi mwega huko ni gwa Kameme kayo kamwige twina DJ Jey jetagwo Gathuki Mundu gwaria nau Uraria na ria wa irimo wele wi mwono ni kwa bũrũri wa Kenya mweki no wacagũra ka boxi boxi na bemwe oro haha Nairobi mweki rutaga wĩra ũrĩkũ
Ngoragwo mwarimu wa natharĩ. Nice one, na wacagũra box number 1 yakuhe mbeca cigana? 167. 167. 167. Rĩa 67. Ndĩ mũkenu mũno. Favor 7. 160 muthie Mombatha murie maica ciathira mucoke ũhũthĩre icio 7. Thank you. Jigwa rere matona ndiko ri. Ikoragwo maguru. Andira kugeithia muno. No. Ni Dr. Njoroge. Dr. Njoroge, ndagĩtarĩ Njoroge. Kuma kuri mwana wa Gĩtare anjira atiri ni atayiro herugano twaretirwo mũirĩtu ũrĩa watwarĩte baba thibitarĩ. Etagwo rĩrĩ ng'ang'ang'a. Ni ndiroka rugano-inĩ rũu mundeithie mundekere twambĩrĩrie rugano rũu thutha ndagĩka cigana ũna tondũ na ngano ingĩ igĩrĩ ndĩrabuata. No rũrũ rwa mũirĩtu ũyũ watwarĩte baba thibitarĩ ndenda kũruhe mathaa mau twĩ nawe. Ũrĩa ndĩrakwĩrĩte. No rũcio? Mureke tũhũre thimũ rũcio. Rũcio nĩguo tũgathiĩ na rũgano twanjie kĩanjĩrĩria nginya mũico. Thaa 8 nginya thinacara rũcio thĩinĩ wa Cocktail Super Sunday. Ũmũthĩ ndĩrenda twambe tũmũrĩke maũndũ ndeto ĩno ĩ haha no nĩ tũkũhutio ro hanini harĩa tũkũhotithio nĩ Ngai. No rũcio twambe ndona tata dedicate maũndũ maya rĩ. Ona gĩtũrĩra mama mekũiga ingĩenda ũmũthĩ atĩrĩrĩ rũrũ twanjĩrĩria naruo tũthiĩ naruo na mbere nĩguo nginya tũhe chance mũthikĩrĩria ya kwĩyaria na kuga kana rĩa gerera maũndũ ta macio. Koguo rũcio twĩtĩkĩrie no tũcũnge mũhera nigetha rũcio twambĩrĩrie tondũ no mũndũ onake ũrahera na nĩ tũkũmenya harĩa arakeherera ndirũĩ no gwambia rĩ tũtithiĩte wega ahota gũkorwo harĩa handũ tũrĩthiĩ ũru ndikĩũĩ but harĩ ha star 883 hash mbeca iria ciothe ũrahota nĩ ciaku. Rĩenda tũhũre tũthiĩ na mbere na thimũ ĩno ya madam mũtĩe atwĩre athiĩ pumwani agĩkĩhe mwana wega thutha wa gũka kwa mwana nĩ atĩa kwathire na mbere. Star 883 hash ũririkane nĩ mbeca na nĩ mbeca ciaku ciothe iria iragũteithia maũndũ maku makagĩra star 883 hash. Nĩ ndacoka rĩngĩ maitũ haya ũnjete kana my big sister wewe my big sister tondũ kĩndigĩte oro na 5. Okay. Iwe ndũkinyĩte ngwĩte maitũ kana mamu no ngwĩtire ĩrĩa ya gĩtĩo. Nĩguo. Haya pumwani nĩ wathiĩ na wehingũra kana kana waciara mwana. Ndagĩtarĩ anjĩra atĩrĩrĩ anjĩra ndĩna nĩarona kwĩna thĩna tondũ niĩ ndingĩgĩa mwana nomo no thĩnjirwo thiĩ thibitarĩ nene nĩguo ngathĩnjwo niĩ tondũ nĩ nagĩkenete nĩ ũndũ wa kana gaka rĩ ndathire pumwani mbere wiki 3 ngĩikara kũu nginya ihinda rĩakwa rĩgĩkinya ndagĩtarĩ manjũragia atĩrĩrĩ we madhamu nĩ ũikarire gũkũ mũno ndonde ũiro ngĩmera thiĩ na mũgũnda ndĩrathiĩ kũrĩma ndane ĩno nĩguo gũkũ nĩkuo kũrĩma gwakwa ũkamonia nda ngenete mũno nĩ kana gaka warĩ na ihu rĩnene nda nene arĩa atumia makuaga nda nene makoha nda nene wakĩnyua wakuoha ohaga nda nene yaku ndĩarĩ nene nene no nĩ yanditũhĩire mũno ndũkamake ĩkuongithia nakuo kuongithia kwarĩ kwega. Haya kana wagĩikara thibitarĩ ndaikara wiki 3 wiki ya kana ndekwa operation na ndagĩa mwana wega Ngai ateithia mũno ate manjĩra ndagĩtarĩ kũu mahang'ĩra wega biũ kĩronda nginya kĩahona. Oh nice one. Niĩ ndiarĩ na thĩna ona ũrĩkũ ũrĩa nake mandai-inĩ rũrĩ ahang'ĩra mũno rĩu kũrĩa ũhikĩte kũrĩa rĩu ndahikĩte tondũ nĩ ndakinyire pole rĩu na ndahiũhĩrio wega mũno na gwakorwo gwĩ kwega mũno niĩ gũtirĩ thĩna ndonire ona atĩa tiga ũrĩa mũndũ acambagia mũndũ niĩ gũtirĩ thĩna ndonire no twĩ hau rĩ kana gaka rĩ ndagaciarĩte na 3.4 kilo 3 na ngiramu 4 ũcio nĩ mwana mũnene we twathiĩ kiriniki rĩ ngagĩcoka na thutha nĩgacokete na thutha ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũtingĩinũka mũikare gũkũ menye mwana ũyũ kĩrĩa kĩramũthumbũra tondũ ngiramu icio nĩ nyingĩ mũno nginya 2.4 nĩ nyingĩ mũno acokete na thĩ na rĩu ona ni mwĩrĩ wakwa ndwakĩrĩ mwega rĩu tũngĩgĩthondekwo na tũngĩkĩagĩra rĩu kumbe haha process-inĩ ĩno ya thibitarĩ rĩ tondũ thibitarĩ ĩyo yarĩ private na ĩhuruma rĩ
Oyo muthuri wakwa ri. Na nyina nyahetwo horo. Akerwo he muthuri we ho ahete wira wa hardware ya handu. Ati akerwo ati muthuri ucio ri. Niwe mwene mwana uyu. Tondu abotige, tondu mwana wa mucokia thibitari ri. Kĩũndũ gĩothe gĩathira ndĩmwainuka. No rĩu twĩ haha rĩu twĩ thibitarĩ tũkomete rĩ. Nyina witũ ahetwo horo mbere. Mamu wanyu ũrĩa wa mũthuri. Akerwo mwana ũyũ rĩ. Mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ wakwa nĩ mũthaka mũno. Nĩ kahĩĩ gathaka? Nĩ kairĩtu. Nĩ kairĩtu gathaka gatakũhana na gatahana baba wao. Ni. Kahana ũ? Mwana ũyũ ahana brother yakwa na sister yake. Haya, kwĩ ciana ihanaga ũguo. Sister yake nĩ brown. Na we nĩ andũ aya rũgũrũ. We wĩ brown? Asa, nĩ brown ndĩgataga-inĩ ndĩ chocolate hau ndĩgataga-inĩ. Ũthaka waku na wothe tũmbĩtwo ũndũ ũmwe. Ningĩ ũthaka ndũrĩagwo na ndũkarangagwo. Rĩu rĩ. Rĩu gũgĩtuĩka mwana rĩ. Mwana akĩrwo mwana rĩ. Ahana mũndũ arĩ na hardware. Mũndũ ũcio arĩ na hardware. Nĩ wake. Nĩ mwoaine nake na mwoaine nake atĩa? Ni kuhethera kĩbarũ waheaga he handũ mariganĩtie nake he mũtumia waheaga wĩra wa hardware. Na nĩ ndamenya kũu nĩkũ no wega tũthiĩ na mbere na kwaria. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Hardware no rĩ. Mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ nĩ na mũtumia we. Na ciana na family. Ona andũ aniaru andũ anene kĩikatha gĩake kĩrĩ kĩa rika rĩakwa. Nĩ marĩ ndũgũ na mũtumia? Mũno. Nĩ mendaine mũno. Mũno. No rĩu wĩrwo mwana ũyũ mamu wa mũthuri waku mahũrwo bini na mũcene merwo mwana ũyũ ahana mũthuri ũcio wakwandĩkĩte. Na nginya mwana ekwo DNA. Ĩndĩ no twĩ gũkũ thibitarĩ. Abotigia atanekwo DNA. Wĩna mwana ũcio ndarĩ wa mũthuri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ona tũtirĩ twaria ũndũ tũcio na mũthuri ũcio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ mũthuri mũgima na mũthuri wa kũheka gĩtĩo, mũthuri elder wa kanitha. Ngai mwathani. DNA rĩu nĩ yakinya handũ nĩ gwĩkwo. Nĩgetha kũmenyekane kana mwana ũcio nĩ wa mũthuri ũcio waku kana ti waku. Ni kwacha na dimenye. Yakirwo mokire magekora nĩkĩ mekire nĩgetha ndũmenye nĩgetha ũke kũmenya. Hĩndĩ no twako mathibitarĩ mwana acoka na thutha rĩ. Kũu nĩ twekĩirwo DNA. Na gũkĩ nĩ hekĩirwo DNA. Ndukambe ndirenda wambe ũtwĩre ũrĩa ũrĩa gwathire DNA mũthikĩria kameme kau ka mũingĩ nyitĩrĩra ũguo hanini mami. DNA mũthikĩria kameme kau ka mũingĩ we mami witũ nĩ njũĩ no kũhote kũmenya ũhoro wa DNA nĩkĩ. Ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkagwo gatagatĩ ka mwana wakwa. He baba na mami makanjĩka DNA makagĩka marĩ atatũ makarora kana mwana ũcio nĩ wa baba Kenyua kana wa mũthuri ũngĩ. Nĩ ta ũrĩa ingĩka DNA nyina wa Kenyua ciana ciakwa inya amenyeka nĩ ciake kati ciake na DNA yumaga ka. Okotu waku tu waku okono waku ndo waku. Na hari goro muno na hari na maundu maingĩ no Ngai witũ nĩ tũteithĩtie maundu magathi manyihĩtio. Hari #883# urikana nĩ box uracagũra kahota mbeca thaa 10 thaa 9 ti tarĩki 14 tũgĩthiaga na mbere na kwaranĩria na madam ũyũ ũrearia tumenye manĩrĩkũ na hari hatarĩ manĩrĩkũ *883# urikane mũthũngũ aigĩria atĩrĩrĩ. Mundu ũrĩa ũthikagĩrĩria ndeto ciakwa akaga kwenda kũmenya cio ũngĩ ũrahe ndeto ciake no we ũrarĩ mwena ũyũ ũrarĩ mũndũ ũrenda gũtetera wanyita ngajiri kanũ ita gĩkũ kĩu haya wa nyina mwana agĩkwo DNA ũtekũmenya na ndimenye na tũkiuma thibitarĩ rĩu twacoka mũciĩ rĩ anyitĩrĩra tondũ nĩ ekwo DNA na mwacoka mũciĩ rĩ ũhe ndagĩka igĩrĩ ngũhũrĩre rĩngĩ ndagĩka igĩrĩ tu kana ndagĩka ithatũ thengiũ ndũgano rwaku rwega ndũkae kũnoga nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na ũteithĩke piũ. Haya Ngai haya *883# urikane ni box ngũkũhe mbeca nacio wacagũra box number 126 na DJ Jey no igwa mwana neko DNA mũtumia etekũmenya mũtumia aramenya kahe ũndũ ũrathiĩ na mbere we mũthuri woneka DNA mũtumia akwa etekũmenya riboti yokirie atĩa waiguire ũconokete atĩa wamenya mwana nĩ waku kana waiguire ũrakarĩte atĩa wamenya mwana nĩ waku waigire nĩ ũkũragana kana ũkorwo wakũraganirio gĩthiĩ kamĩtĩ kana wakiumire ũgĩthiĩ kana ũgĩkĩmaingata ũkĩmera gũgũka ndiramwenda mume mũthiĩ kana hihi wathire ũkĩambia kuga nĩ ũkwagana take rĩu no kono wakĩrwarire mĩrimũ ĩrĩa ya STDI God forbid
Keto kuigwa rugano star 883 hash ni ndiramumenya ari ajeria no akuri ni ndukuna ni ngai ni ahete ugita na gatuhe ugitu tingetengura no ni tukwaria nake ni ukuigwa no waku no na nginyo na hadi we radi horo wayo I know it yakataigwa rugano how ne hoinde gutwara star 883. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee El Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. No aguciarire. Okiuria ndoria ta kirimu. No aguciarire. Na gikoro kioje. Agiko no oragire baba wanyu na mukimenya. Korari minino ya mamu wanyu. Guti mundu ngithie ati ona ngiko hana ati guti mundu ngithie uge o nwe mami. Na tu aguciarire. Ona kangiko gigakuhita maitu nyambura. Ii magego. Ucio ndangingutha thaici ugu njiga na mami ngimwe no ndimwona iguru uguo. No reke ngwire angigethia akugutha na kiugo kia rurimi. Ii kimwe uguo tu twa. Maundu maku maharagenera hau. Arangenirie hindi ngihurire thimu akanjira ndamutigira uyu muro wanyu kwa ndamutigira o ngai rira iga. Ngai. Unacheza na mzazi wewe. Mbuzirie kurite ndagutigira ngai. Ni ukumurwaria pressure. Pio ni ukumwambatĩria sukari niguo ni ukumwika matharau mothe marĩa ũngĩenda no kĩrimũ gĩkĩ mũtumia ũcio agũkuire mĩeri 9 angĩendire tu gũkũhumbĩra na mĩrengeti ĩrĩ gũtingĩamenyekire kũngerirwo nĩ waikia tu oko weka atĩa ngai kamũkũ wĩ mũkĩigua atĩa we kũkĩ mũndũ mũritu atĩa totare kuma agĩgũkua wenda agĩgũciara nginya hate wokire kwimenya bado tatiganite nawe agĩgũthomithia yuka maundu mau mothe kerera ni urathoni free mari twithio tuhuthagira ngatheti na mahuti wanyita na matiakirega mahuthagira ngatheti riria baba kana cio weekend ni twarenga tugathiĩ gacudecereria musumari kioro no kũngĩ ni mahuti huti ugathiĩ ugatua huti reke ngwĩre harĩa ndĩrathiĩ ona ngacibũ no ndĩna otha ici nĩ ndutaga ngaruta kĩndũ kĩna gĩko mũno kĩndũ kĩu ongaga ũguo akiruta we kĩrimũ gĩkĩ mai mau ũtangĩehuririe ũguo akahura na moko na agathambia namo na agagũkimĩra matanuko no ũkarĩa na mehĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na ici diaper nĩ nabi wohagwo na nabi atĩtie gũteo ĩgathiĩ kahũrwo akamĩhũra nĩngĩ mũndũ ũrĩ nyandĩkĩra poem
poem njega muno ya Gikuyu amite we kĩrimũ gĩkĩ tondu ndikĩtĩra mũndũ ũcio ũkoragwo akĩhũthia mamu wao na baba wao we kĩrimũ gĩkĩ ĩtwo ũguo tũreherwo tũmĩthome na masharti mothe na sheria mahũthĩke ma kwandĩka poem kana irebeta gũkũ nĩ gwaka meme kaũ kamũingĩ tũthiĩ Gathuki Mundu kana Wakasungula Gathuki Jey254 ndahiũkĩrwo nĩ njaraga kũhiũkĩra mũndũ ũyũ nani ũthĩnagia mũciari wake twathi na mbere na kũranĩria na mũtumia mũtĩe mũtumia ũrĩa tũraria nake ndarĩ na rũgano rũthaka tondũ ũrĩa rũrathiĩ rota gũkĩagĩra kana rũgĩthũkanie ndiũĩ harĩa *883# wĩna ndagĩka ithathatũ thaa kenda ĩkinye onayo hote mbeca tao Daniel Ebesa-inĩ Daniel Gathungu Ebesa-inĩ tota Bishop Ben Daniel Gathungu Ebesa-inĩ no ageithio nĩ Maria Muigana ndageithĩka mũno Maria geithĩka mũno Moro Manchester geithĩke mũno Jerry Paris Jerry Paris geithĩke mũno nĩ twambia kĩbindi kĩa mami ngai mbere thengiũ mũno nichezee moja Maina Jimmy inanitaja nĩ inire Maina Jimmy Maina Jimmy rĩu nĩ tũragweta Jerry na Jerry aranjĩrĩte anga shoot video ebu nĩ ngũgũtũmĩra namba yake mwana ni Jerry kahutho wa chapo thank you reke tuthii na mbere na mundu witagwo Murei onake mbeca-inĩ netwo Murei ta Murei wa mahua murata wakwa muno Murei mena Jimmy mendagia mahua kũrĩa city market mendagia mahua kũu na Murei ni murata wakwa muno no rĩu andũ ingĩ amũĩ gacie mũgotoro wa banana Jimmy City Market Flowers thank you muno gacie mũgotoro wa kũrĩa banana ũgeithĩrie Jimmy ni mundu wendagia mahua kũrĩa city market mũgeithĩke muno inyuĩ mũrĩ andũ na Alex waja mi pichori geithĩke ona John Shike kwa geithĩke Gro Wathika geithĩke na arĩa othe marathikĩria kameme kĩtũthia na geithĩke onake John Shike John na Njora Mwa Gĩkombo geithĩke no gĩrange ngobia ciaku akĩnyua wanya TikTok live areria ngobia hau Njora Mwa aragũra ĩmwe na madam mũrata wakwa muno wĩtagwo Triza Mungai na wĩinaga TikTok mũthako hana nyama na nĩ akĩrĩ mũthuri nĩ kũrĩa tũndũ nake na nyina angĩnyua mũndũ we nyina angĩnyua mũtumia tumia na athuri aria twendagwo muno nao ni ndimakange atumia ao ni athaka tondu no nyina akenywe hau ndiendaga uhinganie ni thuri uhinga uhingane kini uhingane design ya ithaga ria ngoma wakiria hau aheni ne bazo ni ere hana ne tionamo ozikwenda maheni jogo na ruthire kanjira kugeithia muno ndageithika muno twanginya mbere na kwenda kuhura thimu ino ndirahura ya mutumia uyu uratutariria aciara mwana matiahananire no ni mahananire na sister yake niguo iga na ngana brother yake na mutumia ucio mamu wao ni athiete kayo mucene ati kuria andikitwo wira mwana ucio no kono wako na matiahananire ni uraigua kiaria Nĩagĩkonya ngũtũhania atohenia rĩ nĩ hake twamũtigĩra Ngai na gĩkũgwa raiga nĩ ũhoro wa ma no nĩ akana aigwo na gũtirĩ ũndũ no maragia na mũthuri ũcio tondũ nĩ arĩ na mũciĩ wake no Ngai na ma ya kanua gake nĩguo ngĩnaigua ũkĩrwo nyina mwana nowe ũĩ baba wao no kwa andũ mamenyaga ai tutigacoka kũhũthĩra kamundu kau kawaganu kau nĩ kaundu kawaganu no na ithuĩ no tũmenyaga wĩhoke mũtumia waku na mũthuri waku wone mũkũgĩa mwana na atuĩke waku anema ikawagĩetererwo kwĩrwo ningĩ atĩ angaki ona ndĩũragia atĩrĩrĩ no magĩkometa nake maitha marĩa maingĩ mũno rĩrĩ gĩtanda kĩmwe ithe ti ũcio mwena mũragĩtwa mũthuri nĩwe mũtũire nake hau tũtiretwo irimũ no nĩ wega kwaga gũthũkia ni undu wari tware waganu ete tondu kwaja he group ingi ngoragwo ni thia ndiciumite koraga ndu kuma andika mawaganu kou ti waganu ucio search ukonaga tukuti turia twothe turutwa mari turikio kou cio group ndiciuma rucini ndigitie mwe tu na ne ngumiuma ongerora nyingi cikosi cia guthondeka ikosi cia ni cia kumomora we oko gwaku ni gwathukire wachana na kwa wenyewe oko waikiria tumia ria tatwana na ndo mutiri moigana no mwe ugathia kwandika na kuma group-ini mau toka huko kwina nge na tatu na maikarete wega na matiranagia you're a prat Ron gũthũkia kwene kĩhurunjanagia tondũ kĩrĩa mũirabu nĩguo ũhotaga kwaria wega na gwaku ũthiaga nginya hakuhĩ wokithio kĩrabu ũrũgamaga metha igũrũ ũkaiga mama atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahutagia kwĩ angĩ marũgamaga ũkaigua athiĩ gũtegwa gwathi kwenda ngũrũmacia mũtumia ũcio na hĩndĩ ĩyo akinya aigaga nyina wa twana kakandikiri na uru tigo uguo thimu irohurwo hau gakuga koguo ndakemwe na niwe nĩ ndeka uguo nani ngetua mũthuri mũno metha-inĩ akenyua kahũra mũndũ anyihagia ũrĩa wona ngui ĩgĩthonga ũrĩa ĩkũnja gĩkũikia gatagatĩ wa magũrũ ĩgathiĩ arora kana ĩyo hau hanyu tarora ĩyo kana nĩ yakũnja ĩgĩthiĩ inamĩtie tũtũ he magĩragwo akarũgama akaiga uma tũinũke ũkĩona thuri we no yero ni mama uma
kaba kuu inuke to mutiko manaya na mutu ndwithi kuheo iyo ni aya kaba wa thike kaje tu kerimu na ndemethio na karigo karuta ni maigaga no wakukuru na mukagwo kerwo ni wathirwo mohetania mukaiga wendo ngiga mutumia ando ya thino aria moigire Jesu boy mwana bara oro makiuraga muruanga ando ya thino aria moigire Jesu boy barana ba oro makiuraga muruanga dakika ni mwe star 883 hash kejuke na besa star 883 hash. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service, real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Fargo, your virtual assistant from Wells Fargo, makes banking faster and easier. Like this. Fargo, what did I spend on groceries last month? And this. Fargo, turn off my debit card. And this. Fargo, what's my checking account routing number? And that's just the beginning. Do you Fargo? You can in the Wells Fargo mobile app. Learn more at wellsfargo.com/getfargo. Fargo is only available on the smartphone versions of the Wells Fargo mobile app. Wells Fargo Bank N.A. member FDIC. Meme Weekender. Hihi we murimi urashiria mashini cia gutheremia urimi waku? Kambuni ya Muharata Agri Machinery ni athondeki a mashini cia gikiro kia iguru muno mashini cia post harvest processing na cia value addition na makoretwo thoko-ini kwa miaka 40 riu. Mena mashini itiganite ta cia guthondeka irio cia mahio, cia guthondeka makara na ingĩ nyingĩ. Mashini cia guthondeka irio cia mahio ni ta mixers, mills na ingĩ nyingĩ. Ciokaga na sizes tofauti gutigirira ati ni irahingia mabataro ma murimi o wothe. Shera Workshop kana showroom yao area iri Kariobangi Light Industries farafaraini ya Outer Ring Road, Nairobi. Ohora makiria hora 0706 61 88 47 0706 61 88 47. Kameme Weekender. Gura wita Bix ya 37 grams o mothe na no shiringi 30 tu. Ugie na breakfast njega na mweke wa kwihotanira besha farifari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiringi 100. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi.
nyina wa mundu nokro wakuria mutigite heo thayo ni ngai family yo adio baba ni agitutigire 2018 oya kweri mari okuo akwari mari okuo tumio cio wonaga au mwegiteo muno muciari ni kindu gia bata muno ndi wari mwe na rimwe maundu aya anyway star 883 hash katucokerera ithuo ndeka cigana ona guku ni gwa kameme kayo ka muingi ni weekend ya kwaraniria horo wa ma dereti iria turathii na mbere nacio tugithikiriria muthikiriria uria aroiga hari star 883 hash hau ni mbeca gitagwo Gathuki Mundu kana Wakasungula geto DJ Jey254 ondu thakira ni akire kaituruga githanjuke na mbeca tugithia na mbere na dereti ino na message no ndiraciona Jugeta guka Gathuki Mundu muriega na DJ Jey ni njitagwo wa boy muritu wa ni njitagwo wa boy miretu wakwa ararwarire miaka 10 aturaga orire nyondo wa shirana ngigua reka ningo mithoma wega mwatu kwandika ka message ma ono kono ndiramenya ni turi arito na kwandika message na gikuyu gitu na githwari gitu ntugeragia ono ni ndinyitaga hetithania pio no ritwa Gathuki no thome Gathuki hetithania pio no ukandika wega ndigathoma ria gutari ndaguthaitha unake rigane muhingire nyumba ithari ria mwisho ni tukinyitithania mwendwa kwa mwendwa mundu renda mundu mwendwa kwa mwendwa na ndina mutumia mwerigete kuhura thimu guku mutumia ucio na miaka 50 murata wakwa ni turamenyania nake ena miaka 50 atari agia mwana twathomirwo gikutukirwo ni thata na mutumia ucio akiaitikira oguo aria onete yothe na ndimuhete ni sumbua ono ngi wako uria mutumia murata wakwa muno kuria kama kizigwiraga wina nyumba na gakari na kagazibo gake hauja ehurukagira take to kurana nigugwetha mami ona ke ucio ne thumbura tondu ingi matengeranithia na toido we are very serious on this mutumia ucio na miaka 50 na ni gwenda mutumia ucio tuna miaka 50 na no igwenda na uhoti wa kuona mwana na ni athinikite muno aria ndo mundu mangiteithania nake guikaria nake thayo wake wa ngoro ndagakorwo ati ni itherũ wina rĩo kana uge ati reke ndimuhurire ndimuigue asa twenda mundu wi serious no korona miaka 23 kwambata oguo 52 kwambata 50 mutumia mwega ũraria kinyite taki ni arigite kuona kimaramari imaramari tiagaga ciko cie nyingi na nike imete oro ha message ine ici nike nyendaga kumahurira ngukuhurira live uko ukonda mutumia ucio gukuhurira live ngiona ucio angikona miaka mingi muno na miaka 35 na ndiramenya kire kiraria na kiaitwa miaka 35 a miaka 25 ginya 40 they are so lonely twitagwo tubenteni kwenda futa vitu yako ni mwanamume thitho kometari angi komataro ari angi wite thigino tari angi tikuria indo cia nyukwa hau iria maheo ni ari angi na gutura weterie kwarite guoko uguo ta hehehe ndona nduhoe ngai akuhe turia maruambia kwira ngai akuhe wone agikuhe utari itherũ na uta disappoint agoria muigai uria Thomas ainaga na ngwire undu ungi ndungihoya ngai akuhe uyurire-ini uguo we ngai hage akuria na wimirengetinĩ ugukua ndu hau ndungiona ni umio gethe akurathime wone kirekaniro kiuga atiriri we kiguta giki wi murume tarora gathigiriri kau anyway star 883 hash ketoke na bia Kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka aichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara giatha inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko aichamuka na muthoni wa kiruba na chef Gathemba tha inyanya Wakashi mona ne komosa Kakara na vaya Dennis na goni wa Voita tha inyanya ginya thinashara najima na abu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya tha inya utuku Kameme kayo kamuigi Dos
ya mwago leo ni 4 times stronger. Nice one, it's 4 times stronger. Konde kwa kama meke kamwige na nyama choma mix ginya thinacara cia hwaini jetagwo Gathuki Mundu Wakasungula. Geto DJ Jey254. Rucio thinacara ginya athainya ginya thinacara rucio tugakona cocktail Sunday tugafuata thimu ya madam ucio tondu atuhurire Sunday ona ithio muthi tumuhe rutha ambia huruki hakiri ne akoretwo na muturire muritu muno Sunday rucio tumuhurire thimu uria werirwo ni mamu wao gutwara baba wao thibitari ni ta keibara ateithiriria gikue. Imagine Guy Jesus. Merete kimankano ni kamusiali. Star 883 hash. Rekenya be hure thimu kia mami. Nambe negera ne beca haha. Tondu ndrona ndo mya kera ndwara ihenya. Arigathira hea na beca ria kwagiriire. Arajira ndirandile kuheana mbia. Haya, ngedirete ko Dominic ndwara ihenya uguo meni. Haya. Ona muni mutigejikiri igana. Masini ni acagura. Haya, star 883 hash. Acagura mundu wetagwo Ruben Karoki, mundu wetagwo Dennis Wanyamu, mundu wetagwo Martin Doria, keto tukarie na Doria. Doria no kana ya toririe. Tota baba wa Kiengei Bishop Benny. Atoria Doria. Nile sila horo wa Bishop Benny hedegi. Gona okoro na mundu wira muturire muritu muno wa maritwa make niwe. Ndio ndeciria uguo. We mwega. Utina kauru. Ndirego nitaka Gathuki Mundu na DJ Jey254 kwa kamemeka kamuige. Doraria nao. Ati Martin Doria. Oh sorry, ne Doria. Doria. Ti Doria. Doria. Actually ni kuri muritu wetagwo Doria. Riu ri Doria. No acagura ka boxi. Gakana. Box number 4 haria has star 883 hash. Ndaona maundu maikara wega. Ya kunengera ngiri magana mathate cigana. Ahe ngiri igana ria 40. Ni riaku. Ni riakwa mangai ona ndiretekia. Riu ni ciaku ngiri 40 ri. Ndo save. Ngiri igana ri. We anando musiria ciathiro ka mahoya. Asa we gutithia. Thank you so much. The star 883 hash. Star 883 hash. Hau niho mbeca iri. Ningi ithaa riri ndirona andu agitondu acio othe nimekirwo o ithaa aria meru megwikirwo tarora thimu yaku wone na nduri mbeca urahuthira no guthi hari ha star 883 hash wacagura boxi ukorwo wi mbeca ini ni star 883 hash wacagure boxi ukorwo na mbeca hari ha 20014 kiama miedo nimandikite message niguo Gathuki Mundu ugeithia DJ Jey ngagithika muno ne kiori wa Ruben ari moro hai Gathuki na DJ Jey mamara gwita JJ na Bishop JJ ni okaga guko every Tuesday mena baby Tuesday kana Wednesday makasha Tuesday yes ni moka guko thamo nawe ma tawale ni thake eo mumantha ithano guthio guo nginya tha inyanya guko ngikera na guo mundu athekaga anyway watu murathimitwo Bishop na baby mimi nilitengwa na babangu wakati alisema mimi si wake. Ilifika mahali akatesa mamangu sana hadi akamfukuza juu yangu. Huyu baba alinikana mbele ya mama yake na akanifukuza nikiwa miaka 14. Nilishindwa niende wapi. Nilibembeleza shosho mamake sasa na akaitikia nirudi. Wakati nilikaa kama wiki 2 alikuwa anataka kuni rape. Nilijua nikatoroka. When nilifikisha miaka 15 from that sijawahi rudi. Nipigie tafadhali juu saa hii nimefika mwisho naitwa na usinitaje ni hiyo. Gathuki mimi nimepitia hiyo hata nikatoka kwangu. Alikuwa anakachapa sana gai katoto. Please nipigie hiyo namba yangu. Ginya ukinyite handu mwana kona ti waku wabagie gukahura. Wamuhura ki na mwana ndakiri na mahitia. Mwana ndatumite marua ndahurite thimu akaiga hijia rai. Nejo kuna wakayore kabisa githeria maigua na mzee Gatere nyama mix. Asanta. Mimi sitaki pesa, nataka mtu. Usirada modo. Niko miaka 35 mpaka 37 wa kuoa. Okay. Idara ya mwisho. Gathuki please ndeithia ndenyere. Ni hingirwo nyumba niguo aranjira. Hingirwo nyumba ni undu wa rent ya meri ina. Na ndire wira please urangutariria riu ndukiambe weterere uguo. Ya orere uguo. Tukusalia. Mimi Josh nilia eyo dinanyita message kitu thina brenda kureria star 883 hash hau ne mbeca ino thimu kaitu hore thimu no turikiende tweno nera tuhote guteithia kana mutumia uyu tutone kana guteithika me namba yake arikite na ke kana ni uyu uyu ni nyambie kuhura thimu nginya
cia hotani mwe mutumia wa turari horo wa muthi kana nderetite muthenya wa muthi we ni uri waregerwo mwana ni muthuri waku kiruti wakwo uyu wi mwega ni tuthi na mbere mami witu ndacoka ai werio kanjohera tondu guku ti gwakwa mademo andikwo niguo riu twakinya haria handi ene ndukambe gutwira maimirira ni mari kwambe utwire wacoka mucii gwa githiri atia ndacoka mucii ri aikarire ta kawaida na nie ngihiuhirio wega muno na gutiri undu ekunyonia ni muthuri waku kana mamu wao riu muthuri ni akuhiuhiria wega biu wega biu uhone no riu ngihiuhirio na ngikihona nginya riu kironda ni kiahona piu na kaire tugathira mbere na guthakara na kuonga wega wakongithirie piu ndongire muno tondu ndacokire ngiaga iria ye kongire mieri ina ngai cucu wao agikagurira nani tondu nyondo ciaku ni ciaga iria niki hihi ni kuria kana stress kana niki hihi no rio kiumbitwo kare kabere no wongithitie wega biu ucio ndamuguthaga na iria hindi wari muiretu munini ndamwongithagia ndihariirie ndaigagirira t-shirt woi nigetha onge piu iria riari ringi muno riu thutha uyu wothe no ko ni undu wa gukorona no wagikura mwiri waku no ambia gucenjia ngwiciria no kio giagitumire hiyo kiaga iria haya ni tugithii na mbere mami riu niguo twagiikarire riu tugigikara mwana akineneha gikinyia miaka igana gakikinya mieri 6 6 months mieri 7 oguo ucio riu ni mwana urakurora kono uyu ni uyu ndimu uyu ndimui na no guthakara kana ngagithakara na riu no arakirwo atiriri mwana ucio ngimurora wega ri ona mamu wao no arakirwo mwana ucio mungimurora wega gutiri handu amuhana inyueri ngai ona riu muci ucio wao acuwe gutiri handu amahana ahana uria muthuri uria na ni mahanine na muthuri ucio kana ni kuigirirwo maheni kuigirirwo riu ri agithii uguo agiti kurinjira mieri 8 ri no ndakinyitie biu ri tiguo muthuri agiukire riu ndiene nyaremwo ni gwecerera yume riu agigiuka akinjira nie ni ndaigua ta tutekuhotana ngai thutha wa mieri 7 riu agikwira mutikuhotana na muikarite nake miaka 11 mutari mwagia mwana 13 mutari mwagia mwana haha wa muciarira ukimuciarira mamu wao gatua mamu wao kan thie na mbere riu nie no gukima ndakiumire na gigiuka guku mucie riu ugicoka riu kwanyu akwira mutihotana ri akwiria gitumine ki ajithire ni mwana ti wake na ni mugwitwo nigetha mutigane ni ugwitwo mutigane handu hari andu kana akwiririe uguo mbere ajithire uguo twi nake uriri kana nyumba kana nyumba gitiini sitting room ngimwe haya uguo no mbere ori nyagweteire undu tocio ngai nyagweteire no igwire ruo ruingi muno no ndiaiguire ruo tondu mwana uyu ni ndamwendaga piu na nwendete nginya muthuri na riari ihoya nwendete muthuri ucio muno agikinya ni gukuingata no ni akite DNA we ni woi etereire yume we ni woi ni akite asa ndioi haya thie na mbere ndamenyire thutha-ini riu tukite guku mucii ri he mutumia wakwa wari murata wakwa muno waikarago na kuu na riu uyu muthuri wakwa nyathiaga kuri we agathi kumwira riu hindi wamwirire atiriri nie ni ndirenda andu akwa macoke tondu riu maundu maria meragwo ri ndirakorire tiguo ngai koguo DNA ni yamenyeka ni amenye mwana ari wake spam ciari ciake na tondu mwana uyu ari na ndagitari wake ri
he ndagĩtarĩ wa karoraga rĩ ndagĩtarĩ ũcio rĩu tũkĩmũria twĩ nake twathiĩ thibitarĩ tũkĩmũria twĩ nake mwana wa gũciarwo gĩthemba gĩkĩ mũthaka ũũ rĩ na ithuĩ tũtirĩ athaka ũũ rĩ gũthiaga atĩa rĩu ndagĩtarĩ agĩkĩmwerethera mwana wa gĩthemba gĩkĩ rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ndagĩtarĩ aciĩtire ndĩreciria ũrĩa aigire akĩmwĩra kwĩ nyamũ cithiaga ihukĩtwo nda-inĩ ya mũtumia na thĩinĩ waku tondũ nĩwe waciarire mwana ũcio mwana ũcio akehana mwana ũcio ona ndagĩrwo nĩ waku ona ndagĩrwo nĩ wakwanyu rĩu agagĩtĩkia no aretĩkia ciko upande inamĩtie ngingo tondũ DNA ndĩrĩroima na rĩu hĩndĩ ĩrĩa yakiumire rĩ rĩu ithe tigwa kĩrirwo tambo tige nĩ ũgũka gũtwĩra ũrĩa erirwo twambe tũrũge oro haha ndagĩka ĩmwe thengiũ mami DNA nĩ yoima reke ngũre ndeto cia kwĩrwo ũgakora ũkerwo ndareke njarie wateire gwaku nĩ ũndũ wa kwĩrwo mũtumia ũcio aciarire na ng'ang'a kerimũ no he ũndũ ũngĩrwo hũma nĩ gĩciko na biũ we warora gũkona na nĩ manga gĩkĩ nĩ gĩciko wĩrwo nĩ andũ piũ wĩrwo gĩti gĩciko nĩ wĩngwĩre kaũndũ kamwe to be a single mother ndirĩ ndakorwo ndĩwe no nĩ nyonete to be a single mother nĩ gũthura we ũthuraga wĩ mũtumia na nĩ ũmenyaga mwana no ngũmũrera na nĩ ngũmerera na ng'ania na nĩ ngũmenyera mũthuri ngwĩethera tũmũrere nake nĩguo no ndagĩa mwana nĩ ũguo niĩ nake nĩ twaumana mũtumia ndadicaindaga gũtuĩka single mother aca nĩ athuri matũmaga adecide ũguo na maita maingĩ ũkoraga ona ti athuri mendaga nĩ indo iria mekagĩrwo mũtwe wao we nayo gacithikĩrĩria ũkonana nĩ mũtumia wakwa nĩ mũru piũ na ndigũikara nake mũtũmaga atumia mũtũmaga mũcene ũcio waku heanaga gũthũkia mũciĩ wene ũtũmaga kairĩtu gakagimara gakagĩa tũnyondo gakambia hethi mweri gagakũra gakaoha nda gagaciara gakaiga gatikahika nĩ ũrĩa kaiguire atĩ mami ekirwo kana we wathũkirie mũciĩ wene we ũthũkagia mũciĩ wene Ngai akuohere *883# rikana ndagĩka 12 ngũnengererie mbeca no nĩ ngũnengera na thutha kaida atarĩ haraya *883# reke tũigue DNA yoimire yao reke tũigue mancokanirwo atĩa kana gũgĩthirie atĩa *883# cagũra box go ahead 390 nekone kameme gaka gatirĩ ũru na mũndũ na ndekendete ta nyama na ngĩkorwo nĩ kamwe gakarĩa kahũthĩkire gũtuĩkaga ũrĩa mũndũ oigaga atĩ niĩ nyendete kĩrĩa kĩ hakuhĩ naniĩ niĩ nyendete mami witũ nyendete andũ witũ nyendete mũtumia wakwa na ciana ciakwa niĩ nyendete kameme niĩ nĩ ta gakĩ nĩkoragwo tu ũrenda gũthikĩrĩrio kameme ĩni tarĩu irarĩ niĩ ndiendaga mũndũ amenye aya gĩthikĩrĩria okay mũtangathi wa kameme wothe ũtangathaga gũkũ rĩ nyambe kũheka game out of the side ndiendaga mamenye ndĩramathikĩrĩria no gũtirĩ mũndũ niĩ no ngwĩra ũrĩa gũthiaga na show iria ũraibangĩtwo wiki ng'ima ũguo no rĩu ira ndĩraremereirwo ũthikagĩrio hithĩte na hau ira ndĩraremereirwo Gathaia na Ngoni magĩka Gathaia Dennis Butcher magĩka kwĩgangara na Sek Johnny Gonu wa Thuitari wima thaa 8 nginya thinacara nĩ mararagia ũhoro wa aini DJ Pasori thakĩte nyĩmbo cia tene niĩ ndĩrekorire nyandĩkĩire Ngoni rĩu ndĩrahana gatari tũreka show nake Gathaia ndiendaga kũmwandĩkĩra ndagathumbuke tondũ mũndũ ikaragira microphone nĩ ũrĩa agathiaga no rĩu ndĩrandĩkagĩra hau Ngoni to niĩ njuaga gũgĩthiaga na gathia twamba ndĩrona gatari tũreka nake rĩu show haha Gathaia nake rĩu atũranire haha that was a good show magĩthaka nyĩmbo icio cia tene na ũrĩa airĩtu acio tene twamendete aini na ira nĩ maigire marĩtwa maitũ mothe ira Ngoni aheanire marĩtwa maitũ mothe ma gĩbandĩ niĩ ndanjũĩ akũĩ wega mũno rĩu mũndũ akoraga kameme nĩ ũthikĩrĩirie ningĩ nĩho hau ndiramenya nĩ mũndũ ũrĩkũ TikTok ũretĩtwo mbũri niĩ mbũri marumanĩte nĩ ũndũ wa Mansa Ivona Kata cenjia rĩngĩ hau nguonie mbũri ĩno ĩrarĩ hũmũka tũcuka ũmbĩrĩrie rũcinĩ na gatũnyi
magatheti uzuke uke umena riu gukugura guti mundu gukuhe marito ma Bishop Ben gurekere marito hagira guru nyindete tabu azoko kari unao na ndaigura sai ne sponsored mambire tari itherũ baby tea rĩu nao nĩ ngũciria show ĩrĩa nene mũno Kenya na icio ingĩ ciothe no ndĩraria ũhoro wa Masaa mid morning show tukwĩra Ngai atĩa nĩkĩo njugaga Ngai atĩa itha maũndũ marĩa Ngai ekaga ndakwĩra rĩ niyo nĩrakĩrĩkana ũtagia tũhena tandĩkĩte ũrĩa ũhoro ũrĩa wĩ wa mabiũ rĩu nĩwe Ngai pio ciĩko ici ciake nĩcio atuonagia nacio kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro nĩkĩo Ngai wa ma nĩyo ũtũraga muoyo mĩndĩ na mĩndĩ na ndacenjagia nĩwe ira ũmũthĩ na rĩ nĩ na rũcio ndakuria nĩ ũkaga kũigĩrĩra macini hao karatari itherũ rĩu wĩha na ndirathakara ũrwa mũceo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ atĩ nyina wa mũndũ nĩwe kĩndũ kĩrĩa gabata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ rwerũ rwa mũcaimo ona mũthuri wĩinĩte mĩaka kuma 19 nĩwe wonirie Queen Jenny kũina ingĩambia hau ambirie kũina mwaka wa 1981 itaciarĩtwo 1981 na nginya mũthĩ ũno araina na hũraga ngita karĩra ng'ang'ana na nwe hũragĩra ngita ana ina arahuka gatonya na kimothe kĩa Ngai akaina live ahũria ngita andũ makĩrigwo Ngai karwa hũragĩra ngita anyway nice one reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na message na harĩa star 883 hash ũrikane hena mbeca star 883 hash hahora cagũra gathandũkũ gaku gagakũnengera mbia na mbeca iria ciĩ haha nĩ ciaku ciothe harĩa ha star 883 hash na tũthandũkũ tũu nĩ tũtandatũ gathandũkũ kamwe gacagũra kau kangĩ ũgacagũra kaga gũkũhe mbeca ũgagacokera nĩ ciringi 49 tu na ndũgekĩre wĩ mwĩkĩrĩre no pini na gathandũkũ agarĩke kĩngĩ wambĩrĩria wĩra waku wa kwendagia rĩrĩ wa kwendagia mũkawa ũige kawĩra gaku kega ga gũprintaga maratathi ũige kawĩra gaku kega ga gũpakaga maĩ wige kawira gaku kega ga guthondeka car wash njego thambagia ngari ta extreme car wash kuria Sami Good na Bai na Waingo mathambagia kuria kwa gitawe extreme car wash ugithie na kuria mwena wa Red Hill au gethire Mr Wakiroge na ndamurika na Wakiroge bitu mugeithie muno Wakiroge bitu geithike hawa tajira atiriri ni star 883 hash ni ucagurite box eni wige kuhe mbeca na kuhe mbeca ta mundu witagwo Juliet Muthoni uthi kwaria na kuwe star 883 hash star 883 hash hau neho box iri na box ino ina mbeca eketobe tuhure ya mbeca tuthonge na mbere tondu mutumia unyara igwika tena ugi ndina ugi fulani ndiraigua I would like to get that 50 years old woman. I'm Karanja from Nakuru, just a simple farmer. Ni ndaragirwo ni baba witũ ndaciarwo ndina wathe wa guoko akiuga ndigatuo mami wao tondu ndina wathe muthuri mukigu ni korwo waciarwo tari na maitho yongionja we tiga ngukuhurira thimu tuone kana ugutuhe uhoro ucio bathukirira guthikiria ndenya ndarwa Matunda location ndarwa Spain 2 years spinal crani Spain igithira dinanita okay ndarwa thimu naka wa mbeca ndikumuhurira ringi athuki mundu muriega hurira demo kinyi muico wa muturire Ngai kota agiteithia andu taya. I'm Karanja from Nakuru, age 52. I would like to have that 50 years old woman. Okay, sawa, kiangalie. Timu sana pamoja wa Juda Vegio. Message ni nyingi muno hana ndo bariga no turakiruta wira mwega Ngai akurathime nikio twi haha na ni Ngai utumite tukinye hau na ni ngatho cia manya ni guthikiriria. I'm Karanja from Nakuru. Cio ndamiona. Robi monore kwa bũrũri wa Kenya. Eke tuthi na mbere na kwaria na mutumia uyu atwire harĩa hasta 883 hash na ndeka ithatu heane mbeca ingĩ tu twitigagia ũguo tũgũtwara no gũtirithania ũguo kahora maũndũ nĩ mekwagĩra kei tũcokerere mami witũ atũhe rũgano rũrũ tũrĩkĩrĩrie ndo itharĩthiĩte gũthiĩ nĩgetha nawe hote kũhũrĩra thimũ ũnjĩre ũrĩa we wekirwo matharau mwana waku agĩkĩrwo matharau mamu witũ nĩ ndacoka rĩngĩ rĩu rĩ nĩ igire atĩ no mwende mũcokanwo nĩguo eyugithagia atamenyete DNA maimerera mari make kana matiari make niguo ndũroiga atĩrĩrĩ atamenyete rĩu nĩ ambia gũgũcokerera rĩu rĩu ndoka gũkũ mũciĩ kwanyu rĩu DNA nĩguo yoimire agĩkora nĩ yake agĩkora moimerera moima we niwe wari baba niwe wari ithe wa mwana
Thiĩ na mbere tondu ndaigua ndanyitũkio rĩu. Agĩthiĩ kwĩ mũtumia brata wakwa. Aha. Akĩambĩrĩria kũmwĩra penye ararigire ti mũno na mũtũrĩre wa Kenya no na nyũcokete na thutha. Aha. Tondũ nĩndathire. Na ngĩthiĩ na mwana wake. No ndoĩ ũguo nĩguo gũkoima tondũ nyekĩtwo DNA na nĩrakiumire. Aha. Rĩu we abotige ndĩrenda wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ waiguire atĩa we wacoka kwanyu nĩ wa mũtigana wakua mwana waku? No ndakĩiguire ũru we. No waiguire ngoro yaku yaritũha pĩo? No na ndaiguire ndainama mũno. Oi, aha. Na ngĩũria ndĩbakĩndĩ ĩno. Ngai, aha. Angĩkorwo kũrĩa wathiĩ wenyitĩrĩra no gũtũka kũratũka. Ndaiguire ũru. Haya. Abotiga tũrĩrarĩra ithuothe. Ngĩra Mwathani nĩ wega tondũ mwana nĩ kĩrathimo na nĩndĩrendete. Aha. Na nĩndĩkendete. Kena mĩaka igana? Mĩaka 2 na nuthu. Haya, nĩtwĩyũmie. Na tũimire kũgeka mĩeri 8. Tareke ngũria atĩrĩ tondũ nĩũnjĩrire kũrĩa ũrĩ kairĩtu gaitũ tondũ nĩ ngũmenyire. Nĩ ũkĩhũrĩire. We mwena ũyũ wa kwambata Nairobi kana wa gũikũrũka Nairobi? Wakwambata Nairobi nĩ twĩ bara-inĩ nĩono ũngĩkorwo wĩna hau kĩanda ũnjĩre nyumĩre no kumĩra. Haya, mwĩ bara-inĩ? Twĩ bara-inĩ. Ndikwenda tũhithũre nĩ kũtũraria ũhoro waku nĩ tondũ nĩmekwambia gũkwaria mĩario mĩtarĩ mĩega. No nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Mwana ũyũ atĩ wanjĩrĩ na mĩaka igana thaa ici? Mĩaka 2 na nuthu. Agũtũmanĩra kwĩ mũtumia waku rĩ? Sorry, kwĩ mũrata wake mũtumia ũyũ weraga. We waigire atĩa? Ndamũrire nĩ megwĩbanga. Kĩrĩa kũrĩ niĩ ndingĩcokia. Ndũngĩcokia? Nĩakũracĩirie? Aca ona mĩaka ĩyo tũikarĩte ndarĩ oka gũkũ mũciĩ. Ngai. Aha. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩcokia ona akĩhũrĩra thimũ nyahũ ona rĩu no ahũragĩra thimũ tiga rĩu nĩ rĩu baterĩka kũhũrĩra. Agakwĩra atĩa? Atĩ nĩarenda twarie. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩcokia tondũ ndioimĩte kiugũ. Ndaimĩte gwĩndũ kwĩna andũ. Ndingĩcokia oke na agoka oye exactly kĩrĩa gĩatũmire. Ndamwĩrire feria tu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũnyingate. Ngakũingata mũciĩ ta ngui. Yani aga gũkũiga no ige kĩrĩa gĩatũmire akũingate. No ige kĩrĩa gĩatũmire amenye. Koguo korwo ndekire DNA na DNA ĩno ndĩngĩamenyekire ona ndangĩrĩ na bata nawe. Aca no rĩu ona mũcokereire biũ no ngĩkona. Agacokerera ũ? Ithe. Mwana agacokera kũhana ithe? Kahana ithe. Gũkamwĩna rũgano rũhana atĩa? Copyright. Nĩ mwanake warĩ kĩrorerwa? Aca andũ aya gũkũ rũgũrũ. Okay, na rĩu rĩ? We ũraigua ngoro yaku ĩgĩkwĩra atĩa? Nĩ ũrũwona rĩu wĩna mĩeri igana kwanyu? Mĩeri kana mwaka? Wĩna mwaka? Wĩna mĩaka 2 kwanyu? Kana nĩ koĩ ithe? Nĩ kakĩmuonete ge kanini. Ona tondũ na he hĩndĩ Ngai araningĩire kĩama mũtumia aranjĩtĩra wĩra na kũu kwao na ndĩrathiĩ na ndĩraikara mĩeri 6. Nĩ kamuonire rĩu gĩtiribũ kĩu. No rĩu ona gatingĩmũririkana tondũ ona gatimũgwetaga. Gatingĩmũririkana. I know kids, especially tũirĩtu. Twĩ jeans njũru mũno emotionally. Weri nĩ ũrĩ wona mũndũ ũngĩ kana ũgakorwo na mũndũ ũngĩ kĩmwĩrĩ kana mũtũrĩre-inĩ waku kuma mwatigana nake? Aca. Wĩ thingi ya mũtumia? Aca. Mwana ũrĩa mũkũrũ ekũ? Mĩena ĩyo. Ya na kũu athiaga na ngari cia na kũu. Ikanga. Ngai. Nĩendete kairĩtu kau kao? Mũno. Rĩu we waiga mũthuri ũcio no mũcokanirwo nake DNA yekwo yatuĩkire mwana wake? Tũngĩcokanwo nake no okire gũkũ mũciĩ. Failure to that. Oke mũciĩ no iga nĩko kĩrĩa gĩatũmĩte akũingata no mũiguĩre tha. No ti kũmũiguĩra tha, no mũcokanwo. No wende kũhe namba yake ndĩmũhũrĩre? No ndũmĩre ndĩmũhũrĩre njarie nake? Ndĩmũrie ũguo na ndĩmwĩre ũguo woiga?
hende muhure yo nia nani ne ngugwetha we wire ndi mucoka no angioka kwanyu not condition wa mwikirira ni ambia ukaige kiria giatumite akuingate na here na be atige kindu kuu tondu mutumia mwiko ni aguragwo na mwire tumwiko ni aguragwo okio ige kiria na we ni ugwitikira ni umwendete ndi mwendete oi ndomera namba yake ni muhure oya ni tukwaria nake na ni ngukuhurira ru twethe kaundu tukurikiria nawe ngwire kaundu kana tugwika thank you alafu niĩ nĩ ndĩrenda wĩra ndukane kĩo ndĩrenda tũke hau ni tondu nĩ ũnjĩria wĩra ũrĩa ũrenda haya nĩgetha hote kũrera kana gaka ndũmĩra namba yake thank you sawa gũgũtũmĩra na ndere ngũkũhũrĩire nayo sawa nĩ ngũkena mũtumia ũcio nĩ atũma andũ maimũkane ta makandi nĩ yo ima mũingatĩte yatuĩkire mwana nĩ wake na thaisi nä ndä rona nä ahätirie no ngå na må thuri å cio ngå cia nginya nä pressure iria aheirwo nä andå tondå naguo nginya towe wiki nginya bamĩrĩ yake nä aingä rä rie å horo å cio na andå magakiugaga mwana å ndahana gå kå njå ragia ciari kaä må korwo må hana atä må tå rä te må ingä rä rie mä ciä ya ciana cianyu atakä rä mwana wa må ciari no ndå reke rä u na iko giconogo kinene to nginya riu aciari mekuga atia andu a itito kai muthondekere computer ne ahora nginya aciari mekuga atia taithe riu twakiugaga na ithuĩ tũgakĩhũra mwana witũ pressure tũkamwĩra mwana ũti waku nĩ kũhenia wahenirio ndikũra handũ akinya ngaigua ta ngũhinga kameme hĩndĩ wa kahinge tũikare ũguo tũtegũthikĩrĩrio we maũndũ mangĩ marakaragia mũndũ ma Ngai mwathani rĩu ũiguaga atia we reke andũ mĩra namba tũmũhũrĩre apana bembeleza punda kwa mteremko tũigua nake rũgano rwake rũhana atia ndakwĩra ũngĩkenda ũngĩkaheo ũhoro wa mũndũ mũmene mũthikĩrĩria utathikĩrĩirie saidi ĩrĩa ĩngĩ ya mũndũ ũcio nĩ weharĩria kũmena mũndũ ũcio na ndũkanahiũhe rĩrĩ gũtuĩra mũndũ haya star 83 hash It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today.
tũgũre thimũ kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kayo kamoinge simply the best. Asante sana nyo bedi to ya haurugu ya kuigua wega Musai mwaja riru bororo ta kunyina wa modo ya tori ya kurathimete na kwende haria hothe uri haria hasta 883 hash urikane hena ndagika ciaku cia kuhota mbeca ciaku cia gukunengera na mbeca hasta 883 hash yatari ndumirwo namba ya muthuri ucio ni mutumia uyu mwende kani akindumira kenore na ihenya nigetha twaranirie nake haria hasta 883 show iko top. Asante jona mwoge kwa bakayo thire kwe thegio Maria Muiga na asante sana Red Hill Campsite. Asante tupatane baadaye thegio muno gikonyo thoko ya Kayole muturi mutieta goreri arajira githia 254 Thomas Muinami Kayole ota disappointaga tugethanie Petans Kenya kana Petans Kenya na maruta wira mwega muno muthuri mutie ni manjoire mundu na andu atuko tugitangatha haha no cio nyaraigire Ngai aturathime yarambiriirie thukuru. God bless you. Fita wa goigwo geithikero nawe egyo Petans wa Petans ugeitharie Petans no geithanirie Muinami family yothe ando ya Ruma na ugeitharie Bishop Kibarabara Jerry Kibarabara muthuri mbamu wikinyite mwegai Bishop Thomas ugeitha kanitha yetagwo atia ugeitharie Bishop Kibarabara ni atora kanitha yetagwo atia Jerry ndathire kuo na nginya muthuri ucio mutie Bishop mena anini yake mahuraga drama makeba kuina he ndagika ciao ona kwina makibori na mato kanitha murathime we haria gaci makamba gucirumia ahuraga drama oguo muthuri akiaria ri nuri wigwa thurira makwaragiria kigo gikaingira nginya haria ahuraga uraigwa akihura na muthuri miaka 70 and above I think he's 60 75 yes 70 and above agikoni atetwo ni His Excellency hayati mzee Jomo Kenyatta baba wa President Uhuru Kenyatta yamwitete mathie maraniria nake hindi miaka ori ona muthuri muniaru na nio macajirie gaci kaya tori akurathimete na mwendete Petans ona Thomas na muthuri ucio mutia no gethirie Muinami's family yo niguo ndakura na Petans Kenya yo the hado ya Ruma. Good job you guys you doing ithio kama meme ni tui kariara santa sana hena thimu ndenda kuhura no itana hura thimu ri ndenda njoe thimu ya muthikiriria tabete gumuthikiriria nake yatari ndumirwo namba ya muthuri ucio ndimuhurire aga gutuma ri wega kumenya ni atia haya star 883 hash star 883 hash we watesairwo mwana waku na ndukahe matuhuhu tafadhali ati anganire aiguire ngani wangania mama matayanirio mwana waku no ware wewe mutumia na no waregirwo ni undu wa mwana ucio waciara na muthuri waku kani mwagicokanirwo wanaingatwo okondo ingatirwo mwana waku ni atesirwo mutumia ukindu kiria ngenia ena wendo aiga miaka iyo iria koretwo njandari one ciri horo wa muthuri ungi na aiga agithie kwao maranirie na muthuri ni atumaga uteithio wa mwana atumaga do you know mutumia yo na akihura thimu na ndamenya kwao ni anjira oro riu hindi uma guku nigithe ndikuria njwe kwao no ru ndamuria kana guthi no fika ni gucoka ni kwambata Nairobi ni kwambata na Naikuru weka ni gucoka na Nairobi anjira ni kuna njira ni hau nigithe ndikuria ni ndo mamenya niguo I know you now kindu kiria njirire ni akoretwo agiteseka kana kau gake no muthuri ni kuma muthuri ni ikanga muthuri ni ikanga ndakoretwo ngari ona njui ikuaga kuna ngari njui ndakoretwo agituma uteithio wa mwana ona kada oni njui riu no nyende twaranirie na oi akinjire tuigue urego gwithia hello kameme star 883 hash urika ndeka ni 18 star 883 hash au hena pesa ciaku ciothe namba cia thimu ni 0702 966 122 0702 966 122 0702 966 126 0702 966 126 0733 340 11 okomiandika thimu-ini no save yo niyo ya kameme ndire ya cenjia 0733 340 11 SMS ni 20014 hiyo niyo namba ya SMS. Gitagwa represented pamoja sana. Madamu yandikiria njira kazi mzuri na niwe gwethaga tumugwete kameme akigue wega. Na keno twake na ni undu ogwo waiga Ngai akurathime. Salimikeni wote
natoka Mombasani. Twageithika muno. Twageithika muno. Yes. Star 883 hash urikana ni box ina besha. Hello Kameme. Hello Kameme. Kameme hello. Kama tigire mahoria thimu guku. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Okay, ndiraingira ketuhure ici haha. Ndagoithia muno ni Frank Captain. Frank Captain. Yes, kaja goithia muno. Ndagithika muno Frank Captain. Ndakuona message ciraiga atia ni nyingi. Star 883 hash urikana ni besha na ni ciaku ciothe ta mundu wetagwo Dennis Wanyamu ni ahotire besha, mundu wetagwo Juliet Muthoni besha ini ni star 883 hash. Hena mwana ndenda kuhurira thimu. Gathuki please connect me with tahurira riri Solomon wa Ethiopia tuthondekere thimu kimenyaga mathina niki kayambia mathina ria twenda kuoya. Gathuki please connect me with a serious man. I'm 45 years. Idara ya mwisho Gathuki ni nda ntokuaria baadaye. Gathuki mimi ni Teresia but staki sitaisoma tonda kugweta ritwa ndakira uguo nigetha thome message yo tonda mugweta na ndikumithoma tonda mugweta na ndi haha nigetha nawe ngũigere thiri yaku. Uyu niwe ngwendaga kuhurira thimu tareke tuigwe rwano ruru rwake. Arajira Gathuki Mundu na DJ Jey, babangu alinikataa juu nilikuwa msichana na alinikataa niitwe mamake. Ino thimu ha oneno yale gwika atiri haragani ino ya guoko ngoma kaigoma ni muthogothania 041 424 678 iyo hau thimu nkuwa nengomerekia. Haya star 883 hash. Ino ni Gen Z automatically. Hello, habari yako? Salama. Jetagwo Gathuki Mundu kuma gwa Kameme kayo kamwingi twina DJ Jey. Ndiraria nao kandu kwenda kwigweta. Ndikwigweta. We mwana uriko we county iriku? Ne Nairobi. No wende kwehera hau hena inegene wikare handu hata na inegene twaranirie. Ndama. Wikare handu ndirenda tuiguike wega Kenya na thi yothe. Riu we onea. Hello? Hello. We onea nyora iguika Kenya yothe na thi yothe. Ni ukwenda kuiguika Kenya yothe na thi yothe. Ndikwigweta rito no ndi Nairobi. A nice one. Nairobi County, nice. Ndirenda unjiri atiriri. Niwe wanyandikira message? Ni ndandika. Wina miaka igana? Zaishi ndina miaka 21. Koguo we Gen Z ka? We no waimirire riria mwatutetagira? No waimirire riria mwatutetagira? Ndio mina tondu kuri andu ndingĩahotire kuma. Ndugakimake. Ta njira atiriri. Niwe wanyandikira message? Ni ndandika. Waiga atia? Ndaiga ribaitu ni andagira kuma riria ndi munini. Waciarirwo we wa miaka 21 ugiciarwo ri? Niki kiarire kingi? Ne tukianana na mundu na fashion. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee L Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy.
Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. Hair thinning can happen for so many reasons. Whether it's stress or hormones or anything, at Nutrafol we've learned that real change starts below the surface. Our hair growth supplements take a whole body approach and target the key root causes of hair thinning, so you can see visibly thicker, stronger hair in 3 to 6 months. Hair growth starts from the inside at Nutrafol.com. That's Nutrafol.com. There are lots of reasons to get excited for spring. Warmer weather, get-togethers, and now new spring arrivals from your favorite brands at Macy's. Even more exciting, refresh your beauty routine at our Buy More, Save More event. Pick up new skincare, makeup, and fragrances from Estee Lauder, Valentino, MAC, and more. And save $30 with every $150 you spend. The more you spend, the more you save. Don't wait. Beauty deals this good won't last long. Hurry into Macy's today. Savings off regular price beauty and fragrance. Exclusions apply. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service, real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Hey, daydreamer. Did we catch you thinking about your dreams? With Wells Fargo Premier, a team can help you plan for them. So, let's imagine your biggest dream. Not the easy one, the one behind it. The one you work towards every day and every night. Can you see it? Then we can help you plan for it. Ready to start planning for your dreams? You can at wellsfargo.com/getpremier. Na niahũraga mũno rĩrĩa nĩorutwo ikaraga gwa cũcũ rĩu mamu wao niahũraga rĩu nginya kũndũ cũcũ nĩokaga akandetera nginya kũndũ nginya cũcũ okaga nginya akarĩra nĩ ũrĩa ndecetwo na kũhũrwo rĩu ndaria anti nĩkĩ gĩtũmaga baba witũ ahũre ũguo-rĩ anjĩrire ũcio ti baba wanyu. Nĩ cũcũ wanyu wakwĩrire ũguo? Nĩ tata. Nĩ tata wanyu wakwĩrire ũguo? We nĩwe wagũciarĩte kana hihi nĩ atĩa? Angĩkwarĩga we ũcio ti baba wanyu? Ti anjiarĩte. Baba wanyu mũgũciari mamu wanyu nĩ amwĩtĩkĩrire? Nĩ ndagerire kũri mamu witũ no ndanjĩrire. Anjĩrire ikara na ũyũ wona thaa ici. Rĩu nĩ gwakinyire handũ rĩu ndĩrakũra-rĩ ndĩ class 5 tondũ nĩ ndamenyaga-rĩ baitũ nĩ mũnyui nginya thaa ici mũno nginya njohi mũno kũndũ nginya nĩ andembũrire biũ ndaikaraga tu tondũ ndarĩ mũnini. Rĩu
ne fine ndaririkana hamwe ani anyuete ne okete muthenya tondu mami twaririra akĩnjĩta tondũ twarĩ na ciana tũrĩ anini tũgĩthaka akĩnjĩta akĩnyingĩria rumu yao akĩnjĩra ndĩrenda ũrute nguo ũkome harĩa rĩu ũrĩrĩ-inĩ. Wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndĩ class 5. Oye, niĩ ndiũĩ rĩu ũyũ nĩ baba witũ na maithori maitĩkire na akĩnjĩra ndageri kugĩrĩria no kũnjita. Tareke ngũhũrĩre rĩrĩ thutha wa ndagĩka ithatũ ũhe rũgano rũu nĩ ũgwĩtĩkĩra? Sawa, ndĩna thengio kaikarie tu gakwa wĩyũmĩrĩrie we wĩkairie tu kari karĩa mwana wakwa. Ai kũrĩa ngandu athuri oru wahũrĩra coro wa thimũ coro mũteja Kevin Kevin ndina mũnyita haya hatikĩrĩ na thĩna nĩ ũndũ wa thimũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ kũu nĩ kũmaanisha nĩ mamu wao ahikĩte na kairĩtu gaka? Aca nĩkĩo ndĩrenda ũigue. Aca hĩndĩ ĩyo nyuma kũhũrĩra wathiĩ kũhũrĩra coro thimũ-rĩ Nite tigo message ino, babangu alikataa juu nilikuwa msichana na alikataa niitwe mamake. Alinifukuza na niko miaka 6 na miaka 6 bila kurudi nyumbani. Nakumbuka alikuwa ananitesa sana na kunichapa. Kunitusi hadi maraya. Kunithreaten na taniua. Saa hii mimi niko kwa wenyewe but huku napitia mateso mingi. Please nisaidie juu nimefika mwisho hadi inafika mahali nijiue. Nisaidie hata kama ni upando wa kazi. Nejoi kazi ni yako mwewe uragire ni ondo wa maundu boshi. Na oria tata wao nikigitumaga baba ahuri oguo. Amwira ucio ti baba wanyu. Amwira ti baba wanyu. No igwa baba wao muciara ni kumurega muregire. Okay. Udamae. Ekento kuigwa rugano ru wega pio. Udamae no bucie. Tondu tikwega, tikuhoreru. Here mwe gudaga ti waga nuka na umanga ni kumairo mona matakwaga kanua. Ndigitwo nguga atia. Ithimaine kĩa wendo kurumo ya saba ũngĩkandiga nĩ ũkerira ayai kudamae no bucie ithimaine kĩa wendo kurumo ya saba ũngĩkerira maitũ mũnjiari maitũ ndingĩ mũiganania na mũiki wa mũndũ maitũ mũnjiari oimire ona oithaka wa Jeni ta hũrĩra thimũ kera gĩthaka wa Jeni ahũrĩre thimũ ĩtũinĩ rũrĩmbo rũu first of all ambatũ-inĩ rĩũguo mĩtambo-inĩ oithaka wa Jeni na ihenya rwa hũrĩre thimũ tafadhali ũrĩ mwĩra Gathuki Mundu nyaramwetha mĩtambo-inĩ tondũ mũhũrĩra tũinĩre kuo gĩbungo kĩmwe tu maitũ mũnjiari oimire ona kũnjiara imagine agagũciara akoiga ndego gutua kwa na message ni nyingi njuru haha cirandikwo ni andu ni nyingi ndazinde haha kaire tukiendaga atia ndathie gicuma kwa ndi haha kona ndona horo ri wandikitwo anyway star 883 hakai guhorohia ngoro mwena uyu star 883 hash star 88 ngona tatu rali na nyina yake nyuma riu star 883 hash uko na kugoma kwigwita nyina yake star 883 hash Raugura nyina yake njata na geria mai star 883 hash. Aya beba tao gari iko na charger, gari iko na wifi, gari iko na maji na stima, gari iko na insurance ya Amaco Insurance. Beba brother gari iko insured na Amaco, ingia brother. Haya eno ena Amaco, eno gari na insured na Amaco, ingira muthuri. Rero rahudira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thabarine ciaku ruri rwa Amaco Insurance gicicio-ini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amaco Insurance ni kimenyithia ati ngari iyo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thabarine yaku na to thabari ciaku tu magitagira. Amaco Insurance ni magitagira biashara yaku, mahiũ maku, muciĩ waku, cukuru ona rũciũ rwaku.
nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũiga mũthithũ na kuonjorithia, gũtũmĩra igana rĩaku na kuonjorithia igana rĩu, ũtiganu wa kwenda mbeca o mũthenya na gũthondeka mbeca o mũthenya. Ũtiganu nĩ Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa. Ĩno nĩ njĩra njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rĩmwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o mũthenya. Kũ-withdraw nĩ hau ũtekũrengwo kĩndũ. Zidi ku-invest, zidi kupata interest daily, zidi ku-grow na M-Pesa. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market, ingĩra kũgerera M-Pesa app kana ũhũre *334#. Yes, nĩ Ngai witũ na Ngai nĩ mwega. Ndaigua kanjĩria hũrĩre thimũ. Atũinĩre o gĩbungo kĩmwe we kĩa mami. Oi. Kwaigua kĩrumaga. Kũhana atĩa? Rĩo kwega. Nĩ gũthũkire he mũciari wĩ haha ndathoma message. Ndaigua ndamicire rwĩmbo rũina gwaterere. Twĩna DJ Jey ha twĩ live kameme. Ndaigua rwĩmbo ndarika rwĩmbo rũina gwaterere nĩwe wanyinagĩra ngaigua ndakena. No gatũinĩra maitũ mũnjiari oimire ona nyina gĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ. Ati maitũ mũnjiari oimire ona kũnjiaro kĩnjoera ngoina rigito ngenyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ 18 Goria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makaima ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme. Woi thengio kĩa mami nĩndaigua ndanyotoka. Nĩtwanyotoka ira mũrutĩte wĩra mũthaka mũno ũngeithagĩrie timu ĩyo yothe ya gũcanjamũka. Asante. Na ũmere marutĩte wĩra mwega kuma gwĩ Team Master Baby T we mũrarutĩra wĩra mwega mũno kũrĩa Joska na Quickmart mũrahingũra tũraigua Ngai amũrathimĩte na DJ Jey. Yeah. Ndakena nĩ gũtuĩra mũthĩ wĩkũ kana no kũhurũka. Ũmũthĩ ndĩ kũrĩa Blackwood ya kũrĩa macani-inĩ Kiambu to Limuru Road. Ngai nĩ ndĩmĩũĩ Blackwood ĩrĩa. Ĩha. Kũrĩa ũtanakinya gĩtagwo Gĩcomoro kana gĩthĩga. Gĩthĩga. Ya gũthiĩ Gĩthĩga. Au nĩho ngũkorwo. Atĩrĩrĩ nĩ irabu irahingũrirwo harĩa njerũ igĩrĩ. Yes. Kĩrabu kĩrĩa kĩ on your right kĩ handũ igũrũ hanini. Ni handũ hena kinya ndege iroka ikagwo nĩ kwenda andũ moke makuo nĩ ndege hau. Thengio nĩ ndahona na o harĩa mbere nĩ bara ya kũingĩra Gĩthĩga na Gĩthũngũri. Yes, o hau junction-inĩ ya Gĩthĩga na Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ kũu hwaĩ-inĩ. Correct. Ona ndaima handũ ndĩrathiĩ nĩ ngũgera na hau. Asante. Rĩu kũu nĩ kuo bara, kũu nĩ kuo mũciĩ actually. Thengio baba. Asante. Thengio mũno. Asante sana. Aida kaje no igora kina wega gĩthuri kĩa mami gĩtĩ. Oya. Wende kwega. Mai ara ndigala karira ya raki. Those are called the golden. Migambo ya koragwo na andũ acio nĩ ta red and nameless gravy voices. Mũndũ etagwo Chameleon. No rũi ũyũ wake nĩ deep golden voice. Yes. Ti migambo ti andũ aingĩ me migambo ya mũthemba ũcio. Ti aingĩ. Na andũ ta Jeff mũndũ ũyũ etagwo Jeff Njoroge Jeff Kuria twana kũruta nao. Ĩyo nĩyo migambo ĩyo rĩu wĩiguaga. Wagatonye nĩ sounding sweet golden voice. Ĩyo nayo nĩ kĩritũ no nĩ kĩraiguĩka. No ũyũ na grow up ane kwenda kenya kaja ya Gaspurano gaka ndatu akwaria tugakũrĩka na twĩna ithaka na niĩ no kairĩtu. Anyway *883# haudroka na mbeca tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ haraya ũrogigua hau arathiĩ kũina ũramenya nĩha nĩ ndanyita irabu icio marĩtwa tondũ nĩ igĩrĩ na irahingũrwo nĩ kanda haraka kanda igĩrĩ hau tũtigũgĩthiĩ ho nĩ kũthaka no nginya tũgũthiĩ ho mũthĩ. Yes, kũu nĩ kwa macani kwanjagia kĩirwo macani igũrũ ndahamenya na macani ĩyo nĩ Kiambu Road actually. Tũgũkinya kuo. Asante sana ngatho cia mwanya ngagũcokeria mũirĩtu tũraria nake rũgano rwake ũrĩa ũtararũnyita ũtũrahũrĩra thimũ thutha wa mohoro nĩ rũgano rũritũ message ya mĩambio na namba yake ĩrĩkĩte na tu nĩ ngũgwetete namba ĩyo hakuhĩ ndĩmũgwete ĩyo nĩya na karitu gaka kandika message ĩna ruo kena 21 years nĩ ka Gen Z kaka no takana gakwa nyama ndena mĩaka mĩingĩ kena 21 nĩ kanjĩra niguo Gathuki na DJ Jey. Hai Gathuki na DJ. Babangu alinikataa juu nilikuwa msichana na alikataa niitwe mamake. Koguo ari babake mzazi biological father. Koguo nita kumaanisha endaga mwana wa kahĩ. Ni athuri aria gini ni mera gatumia watiriri. Is it a boy or abortion?
heke movie getagwo Aladdin the Dictator gathuri keho getu akamwaria muthuri muru pio oroigwa geko interview kondo igatiriri gwa kuonya nyimwona thutha ati in my place I've been guarded by 25 virgins and I know that they are virgins because Gana kwa ndiko ndakamenya Dini ni eka execution ya andu oraga andu kumbe na waya makiohiga matia oraga naga athia kundu maikara na kuu kuria thire thamerio na kuria ri akimakora na kuu mundu wale wa mbere igite oragwo ri ni mundu araga githondeka rocket ri na missile ndigakorwo kiria round pointy it must be pointy akamura round pointy round. Can I say that we never you keep no problem. I will make sure that it is happening in nikokoragia is it a boy or abortion? Imagine ugite ohete nda ya mundu rumio akakuragia nikahika na ni kuruta teko tikahiruta ile tuagithie na mbere. Alikatani tu mamake alinifukuza na niko na miaka 6 bila kurudi nyumbani. Nakumbuka alikuwa ananitesa sana na kunichapa, kunitusi hadi malaya, kunithreaten ataniua. Sasa mimi niko kwa wenyewe but huku napitia mateso mingi. Please nisaidie juu nimefika mwisho. Hadi nafika mahali nijiue. Nisaidie hata kama ni upande wa kazi. Akaletwa gwethera wira andu aitu. Akaletwa gwethera wira. Reke turike kwaria nako tugethera wira. Nesta na mwaigwa kakiari nikana by the way. Nesta 883 hash haune besho na waigi hamo thini maitu na ithari ringi ndoka na besha moro wajiku niyo kwa muthi asmatika vibaya sana na tugithia ugenogo turi arihe ngo turi arihe mwana kerere yoko higa ni ugakena rire ukamenya kwi andu matariagira kamucara ri ni ukohiga muno ndiraiga wa guku hendi turahurite nake titi guku hendi turahurite nake star 883 hash arajia kuherugana. Stop justifying yourself. If you're wrong, you're wrong. Anyway, star 883 hash urikane ni besha na nwamenya uria tugitoranaga nawe ni ugucoka kiriraga kairi arikitie kugate mahoro riu ni we ndatua mata mauthi kana nguhure ndaba meria kwanja star 883 hash ketukira besha moro wajiku ni ukatuthomera mohoro mwaoshwa wanjish tugicoka reki tuthina mbere na kuigwa rono roro wa Gen Z kaire tugaito kanini kagererio mateso maingi hari kurwo tukonere wira ash kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Tunajua barabara ziko na wabunge, lakini siku hizi mnaonaga wabunge ni muonaga bunge ni ndui mucemanio nginya wa mwico na ndie wari muthenyo wera iya mucemanio wari ni muthenyo wa mwico gutire etiguo koko gutire ndari atwita mucemanio. Banda yangu ilibomolewa na wakati niliuliza chief watoto wangu watakula nini na watakula wapi, na hapo ndio natoa risiki yangu, walinibeba nikachapwa. Tondu twari igoti ririho ri rikuriho ni tukiangamizaga atumia aya na andu a gukurikia kabati kamenda oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Raila Odinga kuga to muhaka hakarugama githurano-ini gia 2027 na munini wa governor county ya Meru aya gukehitirio muthenya wa Jumatatu ta governor. Ni session yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 10 ni mirugia aka atumia magikunura thiote cia itete niguo monekana iria niri matite na noguo maraikia ngukibasha na gwakia miaki ya thingira jetagwo muaura wa Wajiko. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni augite gitumi kinene giake kunyitana na mutongoria wa bururi ni gutigirira bururi ni wagĩa thayũ na thirikari ihota gutangĩkĩra mathĩna maria magomeire bururi. Akiaria hindi ya igongona ria kuhurukia Kano James Guyo Gitahi mwena wa Manzoni county-ini ya Machakos, Raila auga ũiguano wao ũtarĩirie ũrĩa ngarama ya ũtũũro ĩngĩcokio thĩ kuninwo kwa ungumania gatagati-inĩ ka maundu mangi ma kiguni kuri muingi. What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame na 27 kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka.
Kenyans need to live between now and 2027. It's now. Gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia, bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile mkataba, tumeweka 10-point agenda. Na hiyo 10-point agenda sio usalata. Raila haugite ihinda ria kambeini ria Kinya andu ni magaiteka kiharo akiuga we ona to muhaka akarugama. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Weka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa campaign. Si namna hiyo. Sisi tunajua wakati hili ya campaign ikifika, hiyo watu wanaume jitokeza. Sio lazima Raila simame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Ni baba aendelee siendelee. Akae nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na hamwe na uguo Raila ni augite githurano kiria kianakorwo na uma na uigiririki kuma kwa gia ciama nyingi no githurano yo kia mwaka wa 2002. Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mwanaini wake mwandiki munene wa ODM Edwin Sifuna auga ni mararora kana thirikari ni gukorwo ikihingia wuiguano uria marekiranire na wona yaga kuhingia maumurruke kuma thirikari-ini. Mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Sikuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika, watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi nyingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Na tukiamba gutigana na icio riu ni ati munini wa gavana kaunti-ini ya Meru Isaac Mutuma niwe ukuyukia mathaga ma wathani thirikari-ini ya kaunti ya Meru thutha wa igoti inene gukindira kuhagurwo gwa kawira Mwangaza. Thirikari kuhitukira muikariri giti wa kamiti ya mihango ya kuyukia wabici cia magavana yaniriire kuhitukira notithi ngatheti-ini ya thirikari iria igathikitwo tariki ya muthi wa ira. Mutuma akehitirio muthi wa Jumatatu kiharo kia Mwendanto kaunti-ini ya Meru. Ngwataniro ya endia a makadamia Maknat ni inyitite baru miario ya minister wa urimi niwe Mutahi Kagwe iria arariria ri mbere ya bunge ya Senate. Kagwe ateterithitie bata wa gutigirira magetha ma makadamia ni magikiro kia iguru na arimi maguneke na thithino yao. Muikariri giti wa Maknat Jane Maigwa augite ni merutire kunyitirira arimi ya makadamia na makiria riri mambiriirie kugetha, akiuga aguri a miena ya Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Nyeri, Meru, Embu, Machakos, Taita Taveta, Baringo, Bomet, Trans Nzoia na Makueni ni maambiriirie gukorwo makiamukira makandamia maya. Maigwa Ũretia arimi matigetikire kwendia magetha mao thi wa ciringi 100 hari o kiro ta uria minister Kagwe aratariria, kiuga thogora uria munini ni wa ciringi 100 guthie na iguru, na hamwe na uguo akamoria matigetikire kugwa mutego-ini wa mabroka. Ehi no wende gutura wi mwithi na ngothi nyoroku, angikorwo uyu no wendi waku uhugukire muguka kana uhugukire muthunga uria kuringana na ataramu ukoragwo na minerals, vitamins, rodomu na fiber kiodorita. Gitawa Wanjiko no ratararia riboti-ini ino yako na maria maturigiceirie. Kuma mĩri irũngo mahũa na mathangũ makiri ma mĩmera ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩria ĩkoragwo ĩrĩ irio na ndawa.
no muthi tabarira-ini ya maria maturigicĩirie turarongoreria muthunga ndukiuge muthunga ndukiuge mucege mung'ei mukengeria ici ciothe nĩ irio na nĩ ndawa no tuonirio kĩrĩa kĩ irio nĩ kĩrĩa kũgĩra kĩ nduka-inĩ mbegũ aca nĩ ũguni wayo kũrĩ mwĩrĩ nĩ wĩingĩ wa vitamins, mineral na fiber ta ũrĩa ndagĩtarĩ Harũni Warũĩ mũtaaramu wa irio cia kĩndũire aratarĩria. Kũrĩa arĩmi me Mũrang'a mareka kũrĩa Kandara mahotete kũnyita mbaru ũhoro ũyũ wa ũtungati wa mimea mĩingĩ tĩri-inĩ mũgũnda-inĩ waku nginya maria nĩ marahota kũnyita mĩthũnga ĩrĩa twĩtaga dandelion. Mũthũnga nĩ ndawa. Mũthũnga wendetwo mũno nĩ thungura ithuĩ nĩ kũmunya tũmunyaga atĩ nĩ ria. Kũrĩ we ũrenda ngothi nyoroku iria rĩa mũthũnga nĩrĩo anja yaku gũkũ ũrĩi wa mathangũ na mĩri ũgĩteithĩrĩria mũndũ kũgĩa na mahĩndĩ magacĩru nĩ ũndũ wa calcium na vitamin K. Dandelion nginya mũrĩmo nĩ ĩrahota gũtreat cancer, nĩ ĩrahota kwa disease diabetes na prostate tukauga nĩ ria. Moguni mangĩ nĩ gũteithĩrĩria andũ kũnyihia ũritũ, ũgacĩru wa ini, kũhũrana na mũrimũ wa cukari wĩimbo gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Indo igĩnyuĩte ta milk thistle ndiarikana twĩtaga na Gĩkũyũ gĩkũraga kanyamũ ga papo igũrũ nĩ ndawa. Nyamũ icio irathondekwo no ngĩthi health you ciĩkĩrĩtwo mbũrũgũtũ-inĩ na ithuĩ twĩnacio mũgũnda no tũraciũraga nĩkĩ? Tondũ twerirwo nĩ ria tondũ twĩirio nĩ mbembe na mboco na waru. Na gũkũ kĩgacĩrithia mwĩrĩ wĩingĩ wa mĩmera ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na riboti ya Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ atĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti rĩu nĩ kĩndĩrĩte gũbunjwo gwa kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩehandire kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie. Kũringana na notithi ya thirikari, mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti Anne Nderitu augĩte atĩ kĩama kĩu kĩninĩtwo thutha wa gwĩkĩranĩro kana thutha wa gĩikaro kĩa ajumbe mweri mũhĩtũku. Kĩama kĩa ANC kĩratongoragio nĩ minista Nyabara Waria Aingĩ Musalia Mudavadi ũrĩa watigĩire ũtongoria ũcio gavana wa Lamu Issa Timami. Na kwa ihinda rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku ũtongoria wa kĩama kĩa ANC nĩ ũkoretwo ũkĩagĩra kĩene itanya rĩa kũnina kĩama kĩu na gĩturanĩrwo na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 10. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 1 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wagwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkĩ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger.
Asante sana ni kameme kayo kamwige tena DJ Jey254 tutago Gathuki Mundu na turamba kwamba gwikiriyo hanini tucokererie na thimu ciaku wahura gwe 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 atene 0702 966 122 kana 0702 966 126 kana 0733 340 101 SMS ni 20014 nidatumirwo namba kia mami namba ni yoka nidatumirwo namba ya muthuri ucio mwene mutumia ucio tukwambitia nake tabarira ucio wa mwikire matharo nginya gika DNA nigetha amenye kana mwana ari wake no mutumia ucio nigare na ngoro nake na ni amwendete na ndari ya muchiti na kuuja kana kuthie gukoma na muthuri ungi na kuuja oiga ni agwitikira macoka no makahuthira condition ya athie ige kuri aciari yake na ari ya kumuigata niki thank you yes tukumuhura ndatumirwo namba yake kugu tukaba kuiga rwa kajenziga itukando hani tucoka tuthina mbere nayo thutha ndagika cigana oya thimu no wega aria no wega no wega aturuma no wega uri kuga no hare hasta 883 hash urikana ni besha na no mwaka nacio heane na tuhote guthongana thimu star 883 hash hena na beri kitina 731 niyo ndenda gwethana na iyo ni njathanite nayo tayari aretwo Dennis Wanyamu na Eunice Kagio na madam aretwo Lea Murangi wibesha ini ni star 883 hash mweri 15 March shagura maundu maku magirire wi mwega getagwo Gathuki Mundu kuma gwa kameme kayo kamwigitwe na DJ Jey Gathuki ni gaka kamwe takanua ndrenda gukuhe besha no wacagura boxi box number box number 3 ya kuhe besha cigana 77,000 girigana ria 77 weko urutaga wira uriku o duthi ne akurika ne akwandikwo ndukigure ngi tondu ngirigana ria 77 ni ikuigana endie yo wike trade na njeru ndikwendia ne he mundu athukuma nayo ngure njego njukage na gathuri ko gikahiko gitaithe marigo ko arahigo mrango ati thikuici ni thank you ne wa ngre ciaku mbeca asante sana ne muthuri muge kahiko gitaithe ngumendia oya no thio ugithukomera kuna ndia thukomera guku koinyo kandahera mitha thank you no wega muno icio ne ciaku kana ugithira cio Mombatha cigithira cio giocoka ne ofi wa hara star 883 hash ajagora ne atia kwenda na star 883 hash kejuke na mbeca ngithimu tuhurire SMS ni 20014 ndiri tuthana na muthuri ucio nyine kane 390 ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegiritania na kameme getatekia wega wenda dayo magoro no kameme eto ginyaneru nakayo kamoike. Asanta ni kameme kayo kamwige na jitagwo Gathuki Mundu Wakasungula gato DJ Jey254 hare hasta 883 hash theka isigano na ngunegereria besha wi kurio shaja muke star 883 hash washagura box number 1 to 6 ekaituke tuhure thimu ya muthuri ucio muti eroro rwimbo Inera tana inyoni unge usio kwenda tamwenda mone andota sia matitoraga usiongeta na ndange sokia andota sia matitoraga usiongea dhiri na kaiga andota sia matitoraga nekuwa na dhina wakwa ukango inyo tana inyoni
Kuinera tana inyo niungi Usio kwendete mwenda mono Ando tasio matitoraga Usiongeta ndange sokya Ando tasio matitoraga Usiongea dhiri na kaiga Ando tasio matitoraga Yakuwaga na dhina wakwa Ukango inyo tana inyo niungi Yeli ukango inyo tana inyo niungi Etagwo David Kigomo Elder David Kigomo. Yes. Nadhania Korea susu ne Korea gwita kata. PCEA. Essence. Sociani. Ndo bogo siria urero fagito na ruineto na ona content yaruo. Hena nyimbo ikistagi hana niona nyimbo ingi. When someone has done a good job, yes. Appreciate and go and move on. Atioka go nyota na inyo nioge. Amen. Na mundu ngikona mundu kuigathiri ciaku na ndarasi heana. Mbeca ciaku ndarasi heana. Andu tecio matituraga. Mundu wa bata muno. Roro gwikara rugithakaga haha rungu tuthie na mbere ni undu wa mathaa. Uko ni gwa kameme kau ka muingi ni nyama choma mix ginya thinacara gitagwo Gathuki Mundu Wakasungula. Geto DJ Jey254. Oh waithaka wa jeni ri. Arathie kuina riri. Kundu gwitagwo Ngorogo kirafu kiu ki Ngorogo. Kiamburu ndugikigira ni gotana kinya kuigira na bara ya githiga na githunguri. Haha thutha kirafu ki haha thutha githaka taki. Wanja tuko kironekana gikega taki. Au neho tuguthie kurigithia bono ithaka wa jeni. Thank you muno Njoki Kanyike Cowboy nimekucheki na nimekuona. Thank you muno. Na murajira atiriri. Etagwo Kahutho wa Chapo. Kahutho wa Chapo kuma kuria Kingero. Arajira arumia gianga ni tanyamu arumia gianga ni nyamu. Na imagine mundu rumio arumia gianga ni nyamu. Ni mundu rumio igo. Akinyite ta hau ginya. Atamena mwana tono wa muiretu. Agima nafanya mwas na kuona. Agitawa jikora jira ko atida Joska na lima mushroom. Ni yesi yakwa ngari ya tene tondu. Kiweka nikio Gatirwo. Maundu kade maritu. Jimmy Ogaitheke muno wa City Market. Maho wa City Market. Mwena mundu witagwo Gacio Mogotoro wa banana. Na washeki tena sana. Na jora mwoyo ko bara roka. Reverend Sami Muhe agithaki kike mwisho ni gutuhoera gwikare wega we guhuragira thimu thimu ici ni watwikire bize muno Reverend wa JCM Korea Naivasha itheka munene ndakugethia na ajira geithia DJ Jey. Jose wa bitu geitheka Sam Honga santa sana. Turari uhoro wa mutumia uyu waigatirwo ni gukorwo mwana matina hanana nake. Na mundurume uyu na ni andumira namba yake. Ndenda kumuhurira na ngimuhuragira ngurikanio na ndaika inya hari star 883 hash jukejeke druigi wiga wira wa chemist wira wa agrovet kilimo agrovet arata kwa kuria Limuru wiga wira wa nyama murato wakwa kuria Kamirithu wira kwa Kimani Nduthi wiga wira ore wothe ukwenda ona no wambia riri gatukaga kwenda gicicio Bese sikiri jiganu kuma ngiri suma shiringi na nginya ngiri 300. Anaje ka M-Pesa. Aje ka M-Pesa katuka kena to my agents to fegi. NCB shori watu witangatha. Ni modo maingi muno geje na bia icio. Ni star 883 hash. Shagure box ekuhe besha. Hai wira mwega muraruta ucio no gwoiga. Thenge muno. Na lili ona sak electric so zageithike na andu acio ngi mundu wothe urandika message ngai akwene na kurathime. Francis Munyire Kamau. Thenge muno geithika. Keto hore thimu no toneka ni kuoyo. Ari korwo muthuso ni rathikiriria o etu o ino tu. Tumwira mutumia wake enda macokanu. Egato igwe. Ni ingira. Ngai ateithie ndagiturume. Ucio we hoirwo ni Bishop Bidan na mena Reverend Joyce. Kanitha wa Christ Glory Ministry International. Churches International mahoire. Twethamba kuma kwe maundu ma giko. Ni ara maba korora turukora. Yoka Gathuki Mundu akamenya ni ekuoya kande ekuoya. Star 883 hash no kai science ni technology ni raisa gani watara mundu akora thimu kona mundu ucio no utame itoe tokamenya mundu no urahurira ni ndicira yura migambo ethiaga riera-ini taru andu ni maratuigwa mundu hari hari ni ragerera gukuria raini migambo ri korwo gukuria raini ni mekita ki ikoe hana matawa mangari utuku haya yarega kuoya
Dana kioya maito no wake igwa danoya star 883 hash. Nio namba ya thimu. Kende mugeria ringi ngumuhurira maita meriri ya gatatu ndimuhure twarangia. Aba yake ni thaka ai. Ina ithano na ithatu nyingi muno. Ari korwo no weka. No ni eriruo tene. Kuzie mwire. Iyo ni kamemera muhurira ni mundu njui. Ara ni ajui tatiga igue. Star 883 hash urikana hau ni box number 1 to 6 ndugekire besha no pini ugwikira baigiririe na wambiriria wira waku wena yo thereme star 883 hash ndugekire besha ngudakura no ikiro 49 bob daroga ya thimu tuthina mbere na ndeto ya kairie tugaka gaitu gaturikirie rugano ruru na kieha ndanoya tugithie kairie tugaka gaitu kamia 21 kaka kaigirie ate Gathuki na DJ Jey. Hai Gathuki na DJ Jey ni Gen Z ya miaka 21. Babangu alinikataa juu nilikuwa msichana na alikataa niitwe mamake. Alinifukuza na niko na miaka 6 bila kurudi nyumbani. Nakumbuka alikuwa ananitesa sana na kunichapa. Kunitusi hadi malaya. Kunithreaten ataniua. Sahi mimi niko kwa wenyewe but huku napitia mateso mingi. Please nisaidie juu. Nimefika mwisho hadi inafika mahali na nijiue. Nisaidie hata kama ni upande wa kazi. Amba kwerekete na haya igaka tega turekeria rugano ruru na message no irandikwo nyingi damo ya kwenda kalenda ngaitita ya mundu we mwega nimerudi tena niracoka ringi ukunginyirie harugano rwaku riu thimu yaku ni ambia gutinika thimu yaku niki yambia gutukure yambia kurehe thina. Hello. Yes sawa. Hello. Soka haria tuma nawe haria tukwaragia ne okondo urehera hau. Soka. Na niki kiaria kingi riu thimu ndiraingira. Hello no. Nirarengarenge thimu yaku. Thimu yaku iraria uguo ndiraria. We taria luta wakinya tarere ana duta guo thimu yaku ni arehe thina turege tarengo hore ringi Damhore ringi ni tuakinethia gwika guruka. Okay. Ahora toigwa kariu ni gucokera. Ikane star 883 hash ni box uracagura ngorobe shaini. Hello. Hello. Riu baba wanyu agwikio ririri. Baba wanyu agwikio ririri wekiri atia? Hello. Haya horia kamembe gaku. Neda regire. No ndaugereiria tondu twari na ciana hau compound ine kuria twaikaraga. Waugereria? Ndaugereirie. No he mutumia waiguire wari na ibake igira. Riu niwe wokire kundeithia. Aguteithirie wagukorira we no itheri. Ndiarutire. Ne kugethi kuruta njugereria o rimwe. Mutumia igira akendeithia no riu baba itu ni aiguire thoni. Na hindi iyo ari muriu. No ni aumire akiura. No mutumia ucio ni athire agithitanga no mamu ndoi hindi iyo wira. Athitanga ni athirwo ni sub chief wa kuwitura. No ni orire ndacokire ringi muthenya ucio. Na mutumia ucio ngocia ni akambirire tondu nginya ari acinwo. Na riu acokire agithitura ringi gwetha nyumba no tutioi kuria ri. Athi ni after 1 week agicoka. Akiuga turenda tuthame guku. Akihenia mamu no riu mamu ni ori no ndamuriri. No heniri mamu ni bebe brokire njuru. Ona ni akunyitwora. Na tugithama. Kuria twathameire ri. Hello. Ni ndirakuigua.
Hello. Nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere. Kũrĩa twathamĩire rĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 5, ndiarĩkire 5, tondũ yarĩ second term. Ngĩrũgio kĩrathi ngĩthikĩte C. No tondũ ndarĩ mũgĩ. Nĩ ndanyitaga ũndũ na ihenya. Rĩu kuma athi andeca no arenda kwĩrĩhĩria. Ngai, Gakinya class 7. Akĩrega kũrĩha bithi akĩambia kũnuma. Enumaga maraya akĩnjĩra wĩra wakwa nĩ warũme ndithomaga. Nĩguo kana maheni ũguo ũrarumwo. Nĩguo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũguo warumagwo ũgetwo marĩtwa mau nĩguo wakoragwo hana. Aca, hĩndĩ ĩyo ndĩ class 7 niĩ gũtirĩ ũndũ ndoĩ, no mbica ĩrĩa nĩramakia. Oi, Rĩu akĩrega nginya kũrĩha bithi. Rĩu mamu ndarĩ na otherwise tondũ nake nĩarumagwo mũno nĩ ũndũ wakwa. Ndakinya class 8 mamu akĩingatwo. Tondũ rĩu wĩ mũgĩ na mĩaka 21 rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mamu wanyu nĩakwĩraga kana ũcio nĩwe warĩ baba wanyu biological ũrĩa wagũciarire hatarĩ gũkwo nawe? Ndaria tata rĩ. Tata wanyu. Tata witũ sister ya mamu tondũ ndaigua nĩmaikaraga nake tene. Nĩndoĩ namba yake na mũtwe. Nĩndahoire thimũ ngĩmũhũrĩra ngĩmũria no ndirakũmwĩra baba witũ arenda kũnyita. No wende hũrĩre tata wanyu thimũ we? Aca. Okay, gĩthiĩ na mbere. Rĩu ngĩmũri nĩkĩ rĩu ngĩmũri kana ũyũ nĩ baba witũ nĩrĩa anjĩrire ũyũ ti baba witũ. Nĩguo akwĩrire we wĩ wa gũkwo nake? Ndĩ wa gũkwo niĩ. Haya, Rĩu akĩnjĩra ona nĩoĩ nginya ngĩciarwo nĩatwarire mamu Pumwani tondũ aikaraga arĩ nginya thaa ici ndora tata to maikaraga nake. Rĩu ngĩoka rĩu ngĩona na kweri ũyũ ti baba witũ tondũ ũũ arandecania. Nginya arega kũrĩha bithi kuma class 7, class 8 nginya ngĩgwa kĩgeranio. 2018 ndarĩkia kĩgeranio November rĩ. Nĩanjĩrire tũthiĩ gwa cũcũ. Rĩu form 4. Mamu wao. Form 4. Warĩkia kĩgeranio gĩa form 4? Aca, class 8. 2018 ũkĩrĩkia class 8? Wanyitire kĩ? Ndarĩ na 226 no nĩndagũire. Ona nĩwageretie gĩko tondũ ona ndwagũire. Gũtirĩ mũndũ ũgũaga kĩgeranio ithuĩ twagũire na tũrĩ o gũkũ Ngai nĩatũteithĩtie. Nĩgũthiĩ form 1? Form 1 nĩngũthiĩ after gũthiĩ Dandora Nairobi tata witũ nĩanjĩtire. Akĩnjĩra oka ngũthomithia tondũ rĩu baba witũ nĩarĩte tata niĩ ona ũyũ secondary ndigathomithia. Na nĩndathire kũu gwa tata ndathiĩ rĩ. Ndioĩ anjĩtaga andue maidi tondũ nĩarĩ na mwana mũnini. Ngai. Rĩu ngĩmũria rĩu ndakinyire handũ first term 2019 rĩrĩa ndarĩ report cukuru nĩyathira first term. Ngĩmũri tata rĩu nĩkĩ ũrahenia nĩũranjĩra nĩũrandwara cukuru na ndũrĩ ũrandwara. Ndagũtwarire? Ndandwarire. Thiĩ na mbere ndikarakare. Rĩu second term rĩ. Harĩ na anko cousin yake no niĩ ndamwĩtaga anko. Akĩnjoya yarĩ o hau ũguo area. Na makĩaranĩria ũcio nĩarĩ mũtongu na tondũ ndathire Saturday. Monday nĩtwaripotete cukuru. Na ngĩkorwo comfortable ngĩthoma na kĩa mbere tondũ first term ndiathomire, second term nĩndanyitire C-plain. Na akĩnjĩra we wĩ mwana mũgĩ mũno, yani ndige ma stress ngorwo comfortable na cukuru na rĩu thome. Aya ngĩthiĩ form. Haya nyiterera ũguo nĩwathomire nginya form 4? Ndathire ũguo na mathĩna no nĩndarĩkia no ndarĩkĩria kũndũ different. Kũu warĩkĩria nĩkuo tũroka kwambĩrĩria nawe.
warikia form 4 ya gwathire na mbere githe tiguo na we hinya we wika Gen Z safi kaire tukanini na no kare yaria aigwa ni kaire tukoge gikoga mathene mau mothe na ni karahituka 226 226 kimo no hetukete biu kagera tie biu kameme kau ka muige jetagwo Gathuki Mundu kana wa Gathungura ngeto DJ Jey254 mathani ndeithia maigirira gutuko makoimira gukungi tondu maundu maria thikũ ici maroka ni maundu maritu uramakuwa kinya kaigwa mutwe maritu maundu maritu muno aria star 883 hash ekenjuke hore thimu ya hotani no ni nguoya thimu yaku thutha wa kuoya kuhurira kiritu kau gitu turikie nako haria star 883 hash nguhure wambe urie mbeca cagure box ikroi mbeca ini na haria mwena uria ungi ha thimu uri ta hura riu. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. You may want to be sitting down for this. ADT, a leader in home security, is teaming up with Google, a leader in technology, for a deal that's twice as nice. That's twice the peace of mind, twice the next-gen protection. Now you can stand up. With this deal, you can keep tabs on your home from virtually anywhere. Go for a run or a date night, or just stay home and feel the protection wash over you. Cozy, right? Get all the details at ADT.com. When every second counts, count on ADT. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Kaiga kwere andotasio matitoraga yokuaga na thina wakwa ukangoinio tanainio ndio yes waitha kawaji ndaina adaiga raina kundu gwitagwo ngorongo wa munyoro tiga siasa we ndakuona muno thank you muno Bi Kamoba wa Ikundi asante sana ndakena kai mnyige kaboy unaka jira atire ndaiga arathi kuina wa munyoro waitha kawaji ate wa munyoro siasa ziado kama ukememia driver asante sana Okoni kwa kameme kau kamwe igije to Gathuki Mundu kana wa Gathungura DJ Jey254 okono kuwa turaigua wega haria star 883 hash ono hena beso tugithiaga na mbere na kwa thimu yaku wana teswo tondu ni mwaciarire mwana na mundu na mundu ra mwaciarire nake akoiga mono cio mutihanaine na ucio ti wake akamurega no gatura na mathina na ndohurire thimu toranirie na haria star 883 hash okowerirageria kwendia mabuku bookshop njega ta Njiwa akore ari muru okoni karabu kega ta Vistas kore kwa Rigos Pia jogu Chris toko wira waku hi ne kwendia machine no koira waku ne kwendia laptops no ko ne kwendia duka gatuka kega makuo star 883 hash how no hena besa star 883 hash ono besa star 883 hash Usagure box number mwe ginyi thato nduge kirebe sawe mwikirire ikira pini no sagwa bosagure boxi ikira pini tarwari ya besa sigana oge togaire star 883 hash kejo edhimo hello kameme
Ikevu imenyamaza vile bado ilikuwa na nyamaza. Halo Kameme. Aigwa. Sikia? Halo Kameme. Alright. Halo Kameme. Ona haina hata sound inatoa Kevu. Halo Kameme. Halo Kameme. Shindo shetani. Halo Kameme. Bado Kevin. Ngangana mzae. Haya, Kevin ni mmoja wetu anatengenezea machine hapa. Unasikia bwana Masaa juzi wakiongea na kina Gatonye. Riu ginya bia koria Githweri. Almara gena na Gatonye na guka Nairobi. Ojini bwana Masaa yake tutaka mara gihoro wa college chaka muno na thira bena kufundithia andu thinks leo line. Oraka ni Kevin ametoka kule juu kule Western. Ndio anatengeneza machine hapa. Haya. Ketuthi na brenda kuigwa story ya kairetu gaka. Nyago. Mothe ni maito star 883 hash tana igwa tambe hore thimu ya muhotani. Star 883 hash hena mundu uretwo hana kago emo no kwa bũrũri wa Kenya hana acagura box number K star 883 hash ucagure box ikunengereria mbeca ni star 883 hash star 883 hash gunengererie mbeca. The person you have called is not. Nisiaku mbeca ona ndikumihura ringi. Rioni acioni ya horia. Aiga ni kia kona mutikangie. Star 883 hash gimuno star 883 hash kethi na mbere na kuhura thimu ye haha na ngai atuteithie na twende tugithikiriria muiretu uyu uratuherukano ruru ni arikia thukuru athire ku arikirie ri hii ndio nataka kujua star 883 hash ona Rufus Karanga ebeshaine ni shilingi 210 ya binadamu. Kuna siku itafika utanipigia salute. Nilikuwa rwale mwana wa Gen Z. Hello, nimerudi tena Yeah. Una hope uko mahali sasa uzime radio tuongee. Nimezima. Haya, rĩu rĩ no warĩkia form 4 thukuru ngũrani. Ni ndarĩkia thukuru ngũrani andũ ngũrani. Mwaka ũrĩkũ? 2020 mwaka wa corona nĩho ndakinyĩire form 2 after midterm. First term. Tũngĩrigwo rĩu haha nĩ ha ngũthi tondũ ndingĩcoka. Warĩkirie nginya form 4? Form 4 ndirarĩkirie 2024. Kaya mĩaka waikarire nja? Ndaikarire mĩaka ĩrĩ nja. Tata wanyu kaĩ aregire gũgũthomithagia? Nĩ aregire piũ. Endaga gũtua maidi? Endaga gũtua maidi. Arohia ndagĩcũnga. Wake nake agekwo ũguo nĩ thĩ Karmaiza. Haya, anyway, rĩu rĩ mũthũngũ igaga what goes around? Comes around. Wewe ni Gen Z unajua. Alafu Karmaiza ndukarĩkie. Waigua, wakigwa rĩu? Rĩu rĩ warĩkia form 4 2024 wĩna mĩaka igana rĩu hĩndĩ ĩno? Miaka 20. Wĩna mĩaka 20? Ndarĩki ndĩna mĩaka 20. Wĩna boyfriend kana kaũndũ ka mũthemba ũcio? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ. Ndũrĩ, koguo ũrĩ ũgathirange wĩkĩrĩtu ka virgin kanini? Ngũtarĩrie ngũcokia thutha hanini. Nĩtanjokia hau thutha hanini? Ankosha Joyarĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ andũ aya ogĩ mwana mwahetũkana ũngĩthiĩ university ũgathiĩ ũgĩe boyfriend ũthiĩ haha rĩu ndĩrenda kwĩrĩhĩria. Ikarĩ mũgũrũki wa mũthemba gani? Niĩ ngĩrigwo nĩ atĩa ndiatindanĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ baba wanyu ũyũ rĩu koko? Ti baba witũ nĩ ũrĩa wa Joya athomithirie secondary. Ũyũ rĩu mĩaka ĩno nĩ wambire gwĩka atĩ? After 2019 ĩyo rĩ rĩu second term na third term ndaikara wega. Rĩu 2020 rĩ nĩrĩo ngire andũ aya ogĩ mũthiĩ university mwagĩa maboyfriend mũgatũtiga gũkũ. Arĩ wa mĩaka igana? Anko ũcio arĩ kuma 40. No nĩ anko yaku kana no ankoretwo tondũ no akĩigua we wagĩcetwo nĩ anko biũ?
Nĩ kazini ya mamu. Mhm. No ndamũmenya na tata ũcio wenda kũndua maidi. Rĩu niĩ ndakĩmwĩtaga wanko. Ndingĩahotire kũmwĩta rĩtwa ũrĩa etagwo. Nĩ ndanyita wĩkaire tukoge we nĩ ndanyita. Rĩu nĩ ũndũ kĩu nĩ gĩtĩo gĩaku. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka gũkũ ũrĩa gĩkwĩra agũthomithia tondũ ndendaga gũthomithia kũhikie. Tiahikie. Rĩu anjĩrire ndenda kwĩrĩha nawe. No nĩ ndagucirie irio. Ngiuga ũyũ arenda gũkoma naniĩ. Ngĩrega. Rĩu njĩra ĩrĩa ahũthĩrire rĩ. Nĩ ndawa ahũthĩrire. Okaga akahuhĩra ageka ũrĩa eka akarĩkia. Ngai. No nĩ athecithĩtie cindano. He mũthenya ndabaintĩte cukuru. Nĩ okire na akĩnjana ndakorire andutĩte nguo ciothe mwĩrĩ na akĩnjĩra nĩ ndathecwo cindano no ndanjĩrire nĩ yake. Rĩu okaga nginya ngari-inĩ hĩndĩ ĩyo anjoire. Nĩ wekire ũguo. Ngai. Rĩu akĩngarithĩria rĩu nĩkĩo nginya boyfriend tondũ nyonaga no anjĩke rĩu ta ũcio na baba witũ rĩu kĩbica kĩu. Thiĩ na mbere. Rĩu ndathi maidi mĩaka ĩrĩ. Warutaga wĩra wa maidi kũ? After 2020 ndona ũyũ nĩ arangarithĩria ruo ngĩthi Narua Laikipia. Okay, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkĩtie form 4? Ndirĩkĩtie. Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩa rĩu haya thiĩ na mbere. Ndaruta wĩra mĩaka ĩrĩ. Mũtumia ũcio nĩ tũikarire nake wega tondũ arĩ mwarimũ. Nĩ tũikarire nake wega. Ngĩmwĩra reke ndute mĩaka ĩno ĩrĩ at least nyone bithi ya form 1 na form 2. Kũu kũngĩ nĩ gũgwĩtwara. Na ngĩruta ngĩjoini cukuru form 1 ngĩcoka rĩngĩ form 1. Tondũ he process nginya ya transfer ĩngĩahũthĩrirwo tũkĩona ũyũ nĩ wĩra mũnene. Ngiuga tu njoke form 1 ngĩambia werũ. Ngĩthoma form 2 ngĩona sponsor ngĩetherwo nĩ principal sponsor. Agĩthomithia kuma form 2 form 3 na form 4. Paid spokesperson. Have you or someone you loved developed a brain tumor or spinal cord tumor after using Depo-Provera birth control injections? You may be entitled to compensation. Studies have linked Depo-Provera to potentially dangerous tumors called meningioma. These tumors can cause serious complications and even death. Thomas J. Henry can help you file your Depo-Provera injury or death claim. Even if you stopped using Depo-Provera years ago, you may still have a case. Don't wait. Time to file your claim may be limited. For over 30 years, Thomas J. Henry has helped victims seek justice and the compensation they deserve. Call Thomas J. Henry now at 800-885-0088 for your free consultation. Your call is confidential. Attorneys are available 24/7, nights and weekends. That's 800-885-0088. Thomas J. Henry, San Antonio, Texas. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee El Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-Jeep for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. You may want to be sitting down for this. ADT, a leader in home security, is teaming up with Google, a leader in technology, for a deal that's twice as nice. That's twice the peace of mind, twice the next-gen protection. Now you can stand up. With this deal, you can keep tabs on your home from virtually anywhere. Go for a run or a date night, or just stay home and feel the protection wash over you. Cozy, right? Get all the details at ADT.com. When every second counts, count on ADT. There are lots of reasons to get excited for spring. Warmer weather, get-togethers, and now new spring arrivals from your favorite brands at Macy's. Even more exciting, refresh your beauty routine at our Buy More, Save More event.
Pick up new skincare, makeup, and fragrances from Estee Lauder, Valentino, MAC, and more. And save $30 with every $150 you spend. The more you spend, the more you save. Don't wait. Beauty deals this good won't last long. Hurry into Macy's today. Savings off regular price beauty and fragrance. Exclusions apply. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service. Real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Fargo, your virtual assistant from Wells Fargo, makes banking faster and easier. Like this. Fargo, what did I spend on groceries last month? And this. Fargo, turn off my debit card. And this. Fargo, what's my checking account routing number? And that's just the beginning. Do you, Fargo? You can in the Wells Fargo mobile app. Learn more at wellsfargo.com/getfargo. Fargo is only available on the smartphone versions of the Wells Fargo mobile app. Wells Fargo Bank N.A. member FDIC. Warĩkia form 4 rĩ gwathire atĩa? After form 4 2025 mwaka ũyũ rĩ tanyitirĩra oro ũguo nĩ ngũka gũkũhũrĩra thimũ ngũria wĩkare na niĩ ngithe tiguo. Hello kairĩtu gaitũ. Hello ũnyitĩrĩra ũguo kairĩtu gakwa nĩ ngũka gũthiĩ na mbere nawe ngithe tiguo. Sawa. Haya, nice. Gĩthĩna kĩrĩa gĩkoragwo na I think nĩ kũrĩ thĩna wa rĩrĩ kĩa mami imuri nyitana kia hinya nyamu icio ria ciumbitwo na mwiritu umbitwo uguo no ari nyitwo kia hinya ni hari kiundu ikoragwo na cio mundu stakiumaga kwendo meroho moru tondu no iguo amuthomithagia he undu ungiarenda we giko giki kia mundu metathikiriria twarie nambe twarie nawe no iguo huthagira nginya tondu we wi nyamu ya pio uguo niguo wika mwana wene kota korogwo na tha cia mwana waku agekwo atia no ya matimakaga they just don't cares. Ni andu maiga ati ona mwana wake na muturire wake koguo ndamakaga na ciana ciake igathia ati kana igeka atia korwo Afrika ne tuhuthagira FWD ri huthagirwo FWD na kuria maburi ma na nja ri guku ingitanite iria stress igwika tugitanite nyingi na maburari maria metanaguo okay nie ni ngwiraga ndiri ndahetukira mundu ndanaigwikite uguo no gwikundu icagi ajabu icagi andu moyaga kutari kawaida ukona andu nita mamenyerire kahuwa-ini na kuu ithaka-ini kana gagekwo ona tikana ona mutumia wene mwire turona nita mundu utari na muturire mwega gagekwo uguo na ndihuragia atiriri ni iri tuigana umuthi twina ucio nje andu mena mawathe ma mwiri na ujunge muhero ko hana uguo ngai ni witu aturia kurathimite toguo raigwa mwana waciari watai na guoko kuonje baba wake na kumutua mamu wao kirimo kia mundu tawiuria atiriri ni ciana cigana cionje tondu nie nyonete wa mburu tata wa nyina wake nywa wakwa kaire twakane ndikarage kuria kena miaka 35 konjire kaire tukanini uguo akarora gatanyama karakuria uguo kahana gathaka taki kaire tukarage kuria uguo like 2 years or 1 year ago mudrumi uthiga kinya kunyita mwiritu wa muthemba uyu uri ko tari hakiri ndienda kwiriha wenda kurihangeria nduthi nari korwo no uthie gutrisha na funda yabe kuna maguru ikori gakuru takaha kana ekuguthe mibira wage gukaga gukorwo ina hinya wa undurume I don't know no ona gitu na ndrona turathi na mbere na kuigua ni maundu mane marehe ma last 2 weekends tukiaria aritu na neta mari kiundu giki ngociria ni riri ni ta kiuroho kiho maikagirio ni renda kunyitu o wa muono renda kumunyita kia hinya ngociria ni riri mathia gutungana andu utungana mundu akana tarenda guguteithia na makoma mariaga muno makianjiriria guguteithia makoma mariaga tari no iguo akuria wi mugi muno na akimura ni akumuthomithia no muico acokire kumura ndera kurihana ngucia ni undu wa thina kana maundu maria makoma magereire mathia magatungana andu oru ngai tuteithie
no teithia athuri a muthemba uyu na he mundu athikĩria kameme gĩu kĩnyũmba gĩkiuga ngoragwo hano hwainĩ no ndĩka ũguo hwainĩ nĩ hwainĩ mundu ũcio nĩ kĩirari horo witũ mundu ũcio nĩ kĩirari hĩndĩ ĩyo gĩkĩũrugũkĩra kubai gĩkĩũrugũkĩra kubai oronyua cũrũ hie no ngĩtũngĩra na mũndũ ũmwe wa mũthemba ũcio bara makome very smart ajabu ndũngĩtua star 883 hash nĩ araigua no mahe mwana ndĩna poemu ya we kĩrimũ gĩkĩ eke ngũhũrĩre ũtũugĩrĩire beta rĩu ndiĩtĩtagwo Hadasa kuma Olke ndĩna poemu ya kĩrimũ gĩkĩ onaniĩ star 883 hash eke tũhũre thimũ na ihenya na kĩnjũke ngũhũrĩre na thimũ wambe ũtugĩre poemu twarũga ithaa tũigue kĩrimũ gĩkĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa waciarithia mwana atĩ ũkiuga mũno ũcio ndahana ana ũcio ti wakwa ũgathiĩ gwĩka DNA wakora tuothe twarĩ twaku ugaconoka tambia wihithite handu rungu hĩndĩ no amateire ode yari ya mutu hĩndĩ no amateire keria raisi rire karatendra tene yeteire gukua star 883 hash ketuke na mbeca njitagwo Susan wa Mwangi murugamiriri munene wa Petans Technical College kuria twina training equipment cia kiriu cia kuhe murutwo relevant practical skills na our team of experts aria mari na experience ya miaka mingi magatigirira we expert hari kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Nekuri utiganu wa kuiga muthitho na kuonjorithia gutumira igana riaku na kuonjorithia igana riu utiganu wa kwenda mbeca o muthenya na guthondeka mbeca o muthenya utiganu ni Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ino ni njira njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rimwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o muthenya ku withdraw ni hau utekurengwo kindu Zidi kuinvest Zidi kupata interest daily Zidi ku grow na M-Pesa kuyandikithia thiini wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana hore star 334 hash usio kwenda tamwenda muno ando tasio matituraga usiongeta asante sana huko ni Kameme ka muingi itagwo Gathuki Mundu Wakasungula geto DJ Jey254 na tuna junior tagwo Junior the Hindi oyo akoragwo wa Kameme TV uria akoragwo tutangathira movie ikarete thi ukaigua movie ofini wamenya uria raigwo no kodro igwa githungu ni uria arakwerethera etagwo Junior the Hindi yes no hana mbeca kugwa Kameme TV by the way na Junior the Hindi is one of the best DJs ni Kikuyu Swahili tumoi na Junior the Hindi dikodoka mitambo-ini no maundu maria twira mena thithi muno Junior the Hindi kindu kire gutume mundu wiki mitambo-ini atureka no muthira bica ronania kana movie tucia bica ndio kuria Gikuyu gitu kirutire horo wa movies yetagwo bica ni aguka gutwira ndaika imwe kana tucere twacitaga thenema ni wathi kwirorera thenema Junior the Hindi arajira atiriri na twira atiriri muthikiriria nginya gwi kundu era gwa kahurwo thimu akerwo mutumia ta wiki ekuhingura na wiki mutumia wina ihu okay aciare next week akagwo kia hinya ni ngoma ya mundu ukarigo mundu ucio na mutu mwega muguruki wi farafara kaput akarekerio na agatigwo hau na nona acio a muguruki ungiona mundu ucio ona ngikimuhe gitio no ngikorwo arume ni makoma na nyamu makanyita nyamu kia hinyari no mundu tocio muguruki ndangĩnyitwo muguruki reke ngwire ndakwira wi uria tiriri muguruki ucio waku kwanyu ri kana kionje kiu gia ku kwanyu ri ta wi uria kina ciana cigana tathi uria maithe no we matioi na no kono ke mundu tukona mundu gubio nakio no kana mundu piu ati yako ni mundu no iwa mena gwa ati ni mundu mwega no muhe mwana ni andu tacio star 883 hash star 883 hash hau ne box uracagura box yo wega kunengera mbeca ni star 883 hash hau hena mbeca ciaku ciothe iria urehotanira na ici ciothe ndirakunengereria ni undu wa courtesy ya gukorwo no ekira pin yaku na gucagura tu box star 883 hash uyu ndirahurira thimu atwira na poemu ya wekeri mugiki gatoigwe poemu ino uria guka star 883 hash wekeri mugiki ndukioe thimu ni ndirakuhurira na mbere kitana 73 abia matuhu ngurenge star 883 hash
ndakihũthira. Hello, we mwega. Goko ni gwa kameme kau kamwe kituna DJ Jey jetagwo Gathuki Mundu na Hindi the Junior. Thank you. Junior the Hindi. Eni, riu ri. No wanjira wina poemu. Nayo. Wetagwo atia? Wetekaga Hadasa kuma Orkei. Kuu niku? Olkala. Olkalao. Nyahe, Nyahururu. By the kuu ni kwa mundu uyu no kwa Junior the Hindi uyu nake gukwa Kameme TV. No igwa kada igwa right. Yes. Ni riu ri. Waiga wina poemu ya we. Ni ukugeta mundu wina poemu yo na ndamiandika na ni gukugira. Ta njugira ni gukurira ranji. Thengio muno. Aya. Ngemi nguga kana ni kurira ngurira. Gwamba njuge ngemi njugire mami. Mami maitu ngai yakwa ya keri. Ndagitari wakwa wa mbere, ngari yakwa ya mbere, mwarimu wakwa wa mbere, murata wakwa wa mbere. Gucoka nyende kurira ni kumaka ni undu waku we. Wakuirwo nda mieri 9 ukiongithio ugikuo mugongo na wagera maitu guo gitio we kirimu giki warwaraga maitu thie na mbere kahuna omiria Hadasa. Yes. Thimu yaku ndiraregeka thie na mbere. Kai wina gathimu koru we. Hello. Thierege. Hihi thie na mbere gibugo kiu giake ari we kirimu giki. Thimu yaku ndiraregeka. Urahuthira thimu iriku? Ni Airtel. Wina ngekuhurira nayo? Ndukimiandike tu please. Haya, thie na mbere ni ambia kuiguika. Ni raiguika. Okay. Oi, ni urire biu. Aya tu. Akuhurira nayo akire no tu kite na 45. Na niki akira. Irari gakira. Ena poemu thaka muno. Mchezo tu ni atwandikira poemu. Haya, star 883 hash we kirimu giki. Star no raririo haha. Star tini na DJ Jey na Junior. The Hindi. Andikevu. Ndenda rike poemu turogeitha. Haya, tathie na mbere njigwe. Thie na mbere ka njigwe ka ni kuigweka Hadasa. Leo nera igweka. Wega biu. Okay, reke nyambiririe. Thie gifungo gia keri ni undu wa mathaa. Hau hawe kirimu giki. Gia keri? Okay. Gucoka nyende kurira ni kumaka ni undu waku we. Wakuirwo nda mieri 9 ukiongithio ugikuo mugongo na wagera maitu guo gitio we kirimu giki. Hello? Turakuigua thie na mbere. Okay, warwaraga maitu guo akarwara. Utarite okahuna maitu guo ndangiria agikumiria ndaigana kuira ngoro na wamwagira gitio we kirimu giki. Maitu guo niwe wari kioro giaku ugeteithiria ciero-ini ciake na ndaire ngoro kure kana kware ndanginoga no kamucokeria we kirimu giki. No akwirira maitu guo ndari no hoti wa gukuraga aguikie kioro kana aguite riu tondu wina icoka wi murungaro wina ngari na maica maiguru maitu guo ni aranunga we kirimu giki. Kana ni aranunga kana ni muiru kana ndari magego kana ni muici kana ni murogi kana ni kionde ucio niwe maitu guo na ndungicenjia ndu we kirimu giki. No arekia. Ndarekia. Reke nyambe ngugire ngemi haha. Thank you. That's a nice one. Riu ri. Utigoye kugurira ranji ya DJ Jey254 arute matano na ni matano gure ranji. Thank you muno. No coke ugure kai ya time no thie na mbere na guthikiriria Kameme. Thank you. Haya iwe giuka. Yes, thank you. Asante sana. Etagwo Hadasa. Ndu wa kirimu kia muthemba ucio. Twarikia. We kirimu giki. No tutigitie ithaa rimwe. Katuruga ithaa
tugithio ni junior na kiambatei o tugithia na mbere na kuigua wega na tugorani na mwiritu witu turikiririe rucio thenyanya nginya thinashara tugakuru tukire na mwiritu turagie nake weekend ire rathirire na mwiritu ucio witu aratuheire rugano ruria mamu wao amuri ndaka nateithie baba wao na baba wao kundu nginya arwarite rugano nu ni rurito na ndenda kwamba kuhoreria akiri to muthenya hindi ciothe gukirira aigua nake mutumia ura tukuragia nake wana guku mwena uyu nake twaririe nake maithori moko magiuka star 883 hash akajuka na mbeca hau. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia ene miako aria mambiriirie tabarira cia waki matetekeretio kuringana na gicunjĩ kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo mandikithie kuringana na gicunjĩ kia 58 kia watho ucio. Mwingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaro mundu kwambiriria tabarira ya waki atari na marua ma kumwitekeria na mundu ucio no atwirwo kana ahorwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wabici o yothe ya sub county iri gukuhiriirie uneana marua maku na mutaratara wothe ukuoya ihinda ria thiku 3 tu. Ndugetikire gwikora hatikaini ni undu wa gwika uria gutabatie. Riha marihi maku niguo kurie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ugima wa mwiri uramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megie karia. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Username Investment rĩu nĩ matumũrĩte project njerũ ĩrĩa retwo Terra Gardens Ngong. Magitumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer. Wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795. Ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750. Wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong Town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Book site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Mwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka aichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa bugwa men na muthekie game hinashara gidatha inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko aichamuka na muthoni wa kiruba na chef Gavemba tha inya gidatha inyanya wagashi mona ne komosa kuigagara na faile Dennis na goni wa Voita tha inyanya hinya thinashara na kima hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara gidatha ina utuko kameme kayoka mwigi dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Asante sana guku niguo kameme kau kamwingi ni ithara ya mwisho ria tabarira ya nyama choma mix ginya thinashara na nĩ ũndũ wa Ngai twarĩkĩrĩria Reverend Sami Muhia a JCM Naivasha tukirigete kwaria nake by the way ona ke tukumuhurira tuhoere turĩkĩrĩrie twambĩrĩrie na mahoya arĩkia na mahoya
ora thakira ritwa ria guys star 883 hash au ne besa jitako Gathuki Mundu Wakasungula gato DJ Jey254 atwena junior the hindi the junior ore kwenda kumwita fata no menyana wa Kameme TV ono turehagira movies ito cia Kameme movies ito Kameme TV thaka agitauraga na githueri movies cie muri otanyama star 883 hash orikana ne besa star 883 hash ne box uracagura ithathatu ngikuhe wira rucio ti wira rucio ne thabatu muthenya wa Sunday no Monday no ikuhe wira wa kwambia ga chemist kega ga pharmacy niguo ikuhe ka wira gaku kega ga kwendagia makara na mbao wira waku mwega wa kwendagia nyama kanyothi ungeiga kanyothi kega ka baba shop kana ga saluni wige kega ka beauty shop wige kega kana na kwendia matonyo Ruko jari na thiri gicenjagia wagiru guko ina t-shirt na mafurana kana irato cia rume na irato cia ciana na nyararisi cio twendete yona kana wira mali wendagia ira ikombe ndo iguo heka undu kwenda gukwira na njo iguka ndu kwenda matangi maka ikoro tombitwa rume maturika koro aire atumia matikoro gwokuo ni wikira fugeti ngeikaro gitari na hiki ni irafu nyingi ria thondekwo guku Kenya irandika hiki na makamagurira mini skirt cironania mwiri wothe nginya ciero haria nigetha rume mathie manywe anga kwa ngoma kwi murio muno ndungigona okay ungirora mundu ina mutumia na theremaga muno gukira mundu tari kigero gia kwa ngoma ri ki murio ri utari wona no nawe ithiriro toka ruta Nairobi star 883 hash hau no besa iri ndurakira besa wi mwikirire besa kindu gwika no guthura box imwe hari icio ithathatu wikire pin tarora thimu kana wahota okondo na hotari ndukigeria ringi ithaa riri ndina besa nyingi andu atatu mundu box number 1 to 6 gwamba toguo na andu magana matano guko kana kwamba toguo ni besa ingigana nginya ngiri magana meri maite twende kazi star 883 hash tikiria turiki na thimu ono turathi na bena kwani na karitu gaka gaitu ni karikia form 4 riu geko hau ha star 883 hash hau no he besa star 883 hash wairo moja posho milko ya lemuru arori atiriri ngai arume amwe ne marato sonorithia gafio tichadanu we naifa thank you Franco wa kadutura asante sana munyiro wa waya ke turike na kairetu gaka kaitu turahurira thimu ino karikia form 4 gire tiguo karikia form 4 mwanada anao kudharau siku moja watakupigia salute afande ni aje Gen Z yetu tumerudi tena. Nimerudi. Haya horia Kameme hera inegene-ini. Baba kumaja hani todo mutumia ngira. Mutumia wikaraga ku gwake ni ingira. Ngira. Riu ni kuhota kwaria nani? Nimeraji desa. Wi fara. Desa turakoigua warikia form 4 ri urarikirie 2024 Nariki 2024 wina miaka 21 riu ndairude na miaka 21 ndirakinyiri mwaka uyu mweri uriku mweri wa keri ugeretwo ngero icio ciothe ugeretwo yani anyway gutiri tungiuga muthuri gagatiriri yakimwagika haya zole naliyopita si dwele tu ya gange yajayo, lakini hauchi unakucha na hayawi ugahua. Haya riu ri warikie form 4 wanyitire ki ndakura ndukanacokere kiugo kiu ringi nwaigua ona ingigaku no cokere kiugo kiu ringi ngakwira wambe wehere hari ni ndagika 10 utire mundu uguaga kana akahetuka uria twikaga ri ni haria Ngai ahotithietie hakiri ciaku gucokia ciurio uria worio 10 plus 10 ni ki 10 plus 10 ni ki 20 wani okurigwo nenge thimu 100 plus 100 100 plus 100 200 Githĩ ndĩrona wĩ mũgĩ ũrakĩta mũndũ mũkĩgũra igana wagũire nĩkĩ wanyitire kĩ D minus D for donkey ndwagũire kwĩna andũ manyitire ii na ũmũthĩ ũyũ nĩ itonga ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ wanyita na ũgĩ wa maratathi na ũgĩ wa mathomo ndũhana ũgĩ wa rĩrĩ
Amutorire. Na wa muciarire thengio muno. Riu ri. Andå arä a marahorwo må thenya wa må thenya nä ngwenda å hoerwo no wende kå honoka nä å thiaga kanitha nä ndä rathiaga no rä u ngå ritana station ya ndä må kinya å yå nä arerathi haya å renda tanjä å kwenda atä a rä u warä kia kä geranio na warä kia mau mothe rä å bangä te atä na må tå rä re waku ni ndĩraragia tu mũndũ arĩa mwega okorwo nĩ wĩra kana cukuru kana college kana kothi ũrenda gũthomera kĩ catering wĩra wa kũruga tareke hũrĩre rĩrĩ tareke hũrĩre wa Kabura Joseph kana hũrĩre Thomas wa Petans njue kana nĩ megũkũhe wĩra nĩ aratarĩ kwangĩa kwa me college reke njathe harĩa reke tambeke hũrĩre thimũ cigana ona oro rĩu haya na mundu witagwo Kabura ndi kumuhurira nguhurira riri JN Gacegua director JN Gacegua director wa kuria Deacon ni mathomithagia catering mathomithagia kehurira JN Gacegua tonekana kaidi tu tonega kuona college ona tungikire ha nuthu ari he nuthu ri ni gatia thoma JN Gacegua kirite rubo wa Kabura Joseph. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Nijue mundu we busy na ari korwo no akihutio we JN Gacegua na mbere kitana 73 na Gathuki Mundu oya Dano ya thimu JN Gacegua Petans nä kå rä Petans tå mahe wä ra wa driving no tå ikaga tå kä geragia JN Gacegua tå igue haya arä ko yakwä na thimå kana nyingä agä tå hå rä ra ngwä ciria tondå twatigwo na rå gano rwa kairä tu gaka rä ke tå rå rä kä rie hau ä hau twarå rä kä ria rä gå kå kå ngä tå tukume nae no nyende Saturday kana rå cio tå kahå ra thimå tå igå rä a tå kwä rwo angä korwo no wende kå thomithia mwana å yå na wä na college nä rathikä rä ria kameme ndä raria å horo wa må ndå wä na college yake tafadhali njira tå gå teithania ithuothe nginya gathome kairä tu gaka waigua kageretwo ngero gakarĩpwo thutha wa kuma thukuru ge form 2 gakahenio gakerwo nĩ baba wao gatigũtuo kũu kwao na baba wao akenda onake gũkarĩpa tondũ kahikĩtwo nako no waigua kairĩtu gakareyaria wega kera mĩaka 21 nĩ message ge kũnyandĩkĩire twakahũrĩra na ndirenda kaige no ke county ya Nairobi no nĩigua nĩ kairĩtu kogĩ kamũtangĩre katũthomithie kana ta gaka andũ aitũ tũteithĩke star 883 hash hau nĩ besha star 883 hash angĩkorwo no ũnyandĩkĩre message ya 20014 ndũgũkorwo ũgĩtambũrithia kana gwĩtĩĩa ndũgũkorwo ũkĩganithia kana gwĩtambũrũkia ũgũkorwo kana njĩre Bishop Ben onake no tũmũgeria tũigua nĩ atĩa anjũrie Bishop Ben no nĩ aragĩthikĩrĩria kameme mũgerie Bishop Ben tuone unake na nĩ kĩrĩa rĩ ũgũkorwo busy mũno na nĩ Saturday rĩ ĩrĩa arabanga rũciũ Jay-Z mũrĩa wathiĩ reke tuone Niko Reverend Joy mwena Bishop Ben mwenye thimu twaranĩrie nake ndagĩka ĩmwe star 883 hash urikana ni box uracagura box yo gakũnengereria mbeca narua harĩa star 883 hash box number 1 to 6 ona wĩtĩire gũkorwo na mbeca ona wĩtĩire gũkorwo kĩambĩrĩria wĩra na ndũrĩ mbeca ũrekĩra hau star 883 hash no wĩra waku tu no gũcagũra box we okorwo wĩ mbeca-inĩ ngua cio mĩru ũrĩa managĩrĩria radio star 883 hash Bishop Ben ekũgũrĩra tũtarayone ameni star 883 hash urikana ni box ina mbeca ndano ĩyo kengerie no star 883 hash no ndamenya gũthiĩ voice mail haya kehũrĩre right Bishop Ben yahũrĩre mũndũ menake okorwo ndarĩ busy mũno CS mũrata wakwa nyarahũrĩra niĩ ngũthiĩ live nake awa wĩ mwega Wanatia Wakasungula. Ndirĩ na ũru twĩ live mũndũ wakwa na ndakena nĩ kũhũrĩra thimũ twĩ na DJ Jey. Rĩu mwana ũcio ĩ ona tũgethaga wa gũthoma rĩ na nĩtũkũgetha rĩ
Riu kiwatho orocio ni oreto. Aca. Ni message yandika ndamuhurira. Rape is a very serious thing. True story. Na ngoretwo na wiki ta ithatu thiru. Riu na werutire tu ni wayoerera ai. Twike maundu meri. Wambe turumirire uhoro wa kiwatho. Tondu riu kuthukiria mwana ta ucio muturire na through rape ti undu mwega. Imagine Mheshimiwa Moses Kuria. Number 2. Riu tumwethere thukuru. Thukuru ni kurugamirira yothe. Ngai akurathime baba witũ nikio ngwendete. No tukurugamirira thukuru ri. Twambe tufuate uhoro wa rape case. Twaku rape case ri. Naithe ndukahambe ni rucio. Ni uhoro wa ma. Rape ti oma. Nĩ ndakena baba witũ wĩ mũthĩ wĩ mwena ũrĩkũ ũratungatĩra Ngai kũna andũ. Niĩ ndĩ Nairobi no mũthĩ. Eni. Nĩ ndakena Mheshimiwa Moses Kuria, Ngai akũrathime na akwende no ũtũre ũtheremete. Na ndukareke ũhoro ũcio Wakasungula. Okay njũĩ. Na ndukanginyithie thĩ. Okay, thank you awa. Ndakena baba. Ina mahinda mega. Ũndũ ũmwe asante sana. Ukago-inĩ ũcio nĩ Mheshimiwa CS former Moses Kuria. Chaba ya rũrĩrĩ. Thank you baba. Haya, reke kaina twambe tufuatirire rĩu case rape case ĩyo tondũ na namba yako ri. Ithidi yakora ndikwamba gwate ngũra. No nani nĩngũmĩbuata na mwena wakwa. Twambe tũmĩbuate wega. Tondu nĩ kaũndũ twarĩtie na tũratiganĩria oro ũguo actually. No he cira ndĩrabuata kuma last weekend but one. Mũirĩtu ũrĩa wake wagerirwo ngero nene mũno. Thĩna ũrĩa twĩ naguo ete wathiĩ gũbuatĩrĩra wĩra ũcio kũrĩa thĩinĩ biũ ũrakora macibu matirenda kwaria tondũ nĩ maigua kameme nĩ aingĩrĩra. Rĩu we nĩwe tũkũrehe ihenya nawe wĩ cibu. Kwĩ angĩ ũigua aingĩ makoragwo rĩrĩ ketuge aingĩ makoragwo ta kũhakwo makoragwo mahakĩtwo kana rĩu ũgakora bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ na hinya ĩrĩa ĩna hinya ĩrĩa ya gwĩka ũguo ĩna hinya koguo nĩ ĩracokaga na gũkũthu ĩkamera ndeto ĩno nĩ thiranĩrie. Mwalimu ũrĩa witũ wa Thĩka wana gũkũ mĩena ya Kiambu County ri. Mwalimu ũcio mwana wake nĩ mwalimu aigĩrĩrwo nĩ akis kairĩtu kau ri. Nĩ ũndũ arĩa mena mbeca ri. Rĩu buatĩte ũhoro ũcio kũratuĩka mwakinya kameme nĩ warehe warĩ mwari. Rĩu makehera makaiga. Gũtongorio nĩ Ngai. But tutaonana na nyinyi. Haya star 883 hash. Hau no hena mbeca. Ndereti itu muthenya wa ũmũthĩ nĩ mwana ũrĩa waciarirwo. Mũthuri ũcio akĩrega mwana ũcio tondũ arĩ gati wake. No igwo yaregire wake, no igwa DNA yekwo, maundu mothe macokire makiagira. Muthuri anya na flash. Okay. Star 883 hash ucagure box yaku. Wi mwega. Gitagwo Gathuki Mundu kuma gwa Kameme kayo kamwingi twina DJ Jey. No wende kwaria na niĩ ndagĩka 5. Ndio wake. Hena rĩrĩ. Na uthi Gathuki ndaragio ũguo. Nĩ Gathuki Mundu mande Kameme maneni kĩama mimi. Nĩ gwa Kameme kayo kamwingi. Kameme nenie maneni njĩtĩkia nenie. Na ndirenda mbeca kana ngũgũtũmĩra mbeca. Ndenda gũkwĩrwo kaũndũ ndakorwo ndabuatĩrĩra gwaku mũciĩ. No ũthikĩrĩrie. Atega wa? Gwaku mũciĩ hanini. No wende twaranĩrie nawe ma. Ata. Nĩ ũrĩ wahikania na mũndũ ũcio no wende mũcokanwo? Mũndũ ũrĩkũ? Mũtumia waku. He mũtumia wahikirie ĩ. Ũrĩkũ? Ndikwenda gũkũgweta rĩtwa tondũ twĩone ĩ. Mwahikania nĩ wacokirio gĩka maũndũ maku ũkĩaga gwĩtĩkia mwana ũcio nĩ waku baba na ndirĩ na ũru ngĩkwĩra ũguo no mwana ũcio nĩ wacokire gũbuatĩrĩra DNA ũkĩmenya nĩ waku. No wende mũtumia ũcio ena tha nyingĩ na ndarĩ athiĩ nja nĩ ũndũ waku mĩaka 2 no wende mũcokanwo nake ngũhũrĩre thimũ twaranĩrie nawe. Ora. Thank you so much. Thank you baba. Asanta. Sasa tuko kwa rada. Nĩguo majenzi maigaga. Oyo ngũtiga nake rĩu nĩ athiĩ kũhera kũrĩa. Gathuki ndaragio ũguo kaĩ sound agatia. Nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ko nĩ manene maingĩhire. Ko nĩ manene aingĩ. Na mahũthagĩra kĩrĩa marĩtwa maitũ na gũkũ nja magĩkonia andũ. Ngai nĩ mwega nĩ maĩ ndakunda. Kanda ĩyo nĩ ndona nĩ kanda njega. No rĩrĩa etĩkĩra nĩ akĩtwo DNA rĩ nĩ akĩrĩ DNA aigua DNA yambia nĩ ndĩramamenya onake nĩ anjũĩ na ngwĩciria twacamania hihi tondũ nĩ andũ a mũciĩ-inĩ mwaigua na mũirĩtu aranjĩra mũtumia wake akũnjĩraga ona ũngĩnjĩra ũkĩambata no ndũgame bara witũ nĩ hau bara niĩ hemenyire nginya hao nginya ha mũthuri ũcio wĩ handi we ũcio weragwo nĩ mwana wake
na ugu niguo mundu arerekereria weru turoro Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Igokenete ugithikiriria muciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ okiria kana kinyua hurũkĩte. Asante sana guku niguo kameme kayo ka muingi niguo kameme kayo ka muingi yetagwo Gathuki Mundu Wakasungula are hasta ndurego betas gato DJ Jey254 star 883 hash director wa kuria Deakin College JN Gachegwa Mr. JN Gachegwa thutha wa kumwetha hĩndĩ ĩyo ima busy nĩ ahũrĩra rĩngĩ na nĩ ngwenda kwaria nake bona JN Gachegwa kwana mpya Gathuki Mundu gũtirĩ na ũru gũkũ nĩ gwa kameme ndĩrakũhũrĩra thimũ ĩ ona gũtuĩka muheshimiwa Moses Kuria nĩ akorwo ahũrĩra njĩra ĩrĩa tũkorora nayo ĩ he mwana mũirĩtu wa mĩaka 21 na ahĩtũkĩire mathĩna maingĩ no ngoro yake nĩ ĩrenda tu gũthoma na nĩ anyitĩte D-. Nĩ marĩa ahĩtũkĩire nĩ kanyitĩtwo kĩhinya gakahahamwo gekairĩtu ka mĩaka 20 nĩ ya mama wao kuma ge kanini kena rugano ruritũ rwa mwana ũrĩa ũgeragĩra ũritũ wa mũirĩtu na ona imagine virginity wake ũgathirange wake ũkĩanangwo nĩ ya mama ciao ucio nĩ ũnyamũ wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩ andũ matoĩ Ngai na reke ngwĩre mĩbango ya saitani Ngai nĩoĩ kũmĩcenjia tondũ angĩkorwo rĩngĩ mecirĩtie mwana mũtũrĩre wa mwana ũcio nĩ ũgũthira rĩ Ngai no aoe rĩngĩ nĩ ũhoro wa ma oi pole sana ũndũ atũngĩka angĩkorwo nĩ arirĩirie gũthoma no tũmuoe ila no athomere branch ĩrĩa hakuhĩ nake tondũ branches tũikĩrĩ nyingĩ Deakin College bũrũri-inĩ na nĩgetha athome arĩkia gũthoma mwaka kana mĩaka ĩrĩ kũringana na kothi ĩrĩa egwĩcagũra arĩkia gũthoma tũkĩmũcarĩria wĩra kinya gĩtige nĩ arũgama nĩ ndakena ma acio mekire gĩko kĩu rĩ amenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na tondũ nĩ marerirwo na matianangirwo rĩ magacoka makona ono manange mwana ũrĩa ũngĩ rĩ Ngai no arĩũka kwĩrĩhĩria Ngai nĩ ndakena JN Gachegwa Mr. Tũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ na gũtũhe mwĩhoko ũcio kuma Deakin College. Thank you. Onjere andũ othe arũgamĩrĩria thukuru ĩyo na arutwo na aciari congratulations nĩ kũhingũra gwitũ Limuru. Nĩ twĩrĩga kũhingũra kũrĩa Limuru na Ruiru. Na Ruiru. Deakin College Ruiru twĩ hau kũringana na Equity, Limuru twĩ hau opposite Cooperative Bank. Na aciari no makĩrehe ciana kũu. Na rĩu kairĩtu kau rĩ kairĩtu kau mũtũrĩre wako no ũkagĩra. Amen. Tũkarũgamĩrĩra maũndũ mothe thengio mothe karabatara nĩguo thengio baba tondũ to gĩthomo kũrĩ maũndũ mangĩ ona makarakĩbatara na mwana ta ũcio nĩ arabatara counseling ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno kwarĩrio tondũ nĩ etĩkĩrĩte kwĩĩtĩkĩra rĩ abatara gũikara akĩaragĩrio tondũ gĩko ta kĩu kĩanoneka ciana nyingĩ nĩ ciĩmenaga na mũndũ gũtũra aririkanaga nĩ ndakena Ndego danyiha thengio muno JN Gachegwa Mr. Thank you. Ndakena nĩ kũrania na director na nĩ ndacokia ngatho na Deakin kũre muno that is the reason why we are training beyond the future and everything. Nĩguo rathimo nĩ Ngai nĩ mũrathimo mũno kameme tondũ na makinya ta mau muoyaga makorora mathĩna marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa matũũra-inĩ rĩ na nĩ horo mũritũ na nĩ mũteithagia andũ aingĩ na mũthiĩ na mbere na gũteithia andũ aingĩ nake Ngai atũre wa mwena wanyu. Thengio ndakena hawa. Thank you so much. Asanta, Mungu anakujanga hivyo. Sasa kwa JN Gachegwa ni director. Deakin College. Yes. Na ni ndacokia ngatho muno muno ndĩraiguĩte hĩndĩ mararĩ na Gatonyi wa Mbugua men rũcinĩ na Bishop Ben kana Mutheki Ngei maruta wĩra mũthaka muno. Tũnyitanĩte nake na twanyitana muheshimiwa Moses Kuria ona rĩu maũndũ hau nĩ makĩagĩra ũguo Aguo mweciga tutware njĩra ĩrĩa rĩ tũrĩkie yo rĩ ĩyo nĩ cukuru gĩthomaga nĩguo tũkarĩkiuma thukuru gathiĩ gũcokia macira mau nĩguo tũgabuatĩrĩria ndeto ĩyo rĩkĩrĩre yothe. Asante sana huko nĩguo kameme kau ka mũingĩ harĩ star 883 hash ũrikane na cagũra box number 126 ĩgakũhe mbeca star 883 hash ndenda kũhũra thimũ ĩno nyone ũrĩa gũgũthiĩ ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa waragire kana gake Reke tuigue na atuhe story ino. Reke tuigue nake story yake. Tũgĩthikĩrĩrie mwana wake naguo. Wewe ũrahũrĩra thimũ tiga kũhũrĩra thaa ici
madingi hota kuoya tondu maundu ni maingi star 883 hash urikane hau ni besha uracagura box number 1 to 6 ugakorwo wewe besha ini ta imagine ukiinuka mucii thaici na ngiri igana kana ciringi ngiri magana meri kana ciringi ngiri magana matatu ni star 883 hash box number 1 to 6 haba ngari kana haice ngari kuria tuga muranga gwitu thiete winukite wi besha ini ekeinde kina thimu ino jamba ni etikere kwaria nani anu mano kuhoria nguhoria tondu miario tayo ndingigitikirika riera-ini no ni njui ni hoyaga ngai utura muoyo agonye rurimi rwake takia babeli eti uhuru baro hata orathani ati oguru mara gatwara kabiru Hello. Baba witu ne ndagucokera ngucia no igwaru ni Gathuki Mundu no yetikia jetekia tondu wa riri nguku ni gwa kameme kayu kamuingi na ti mbeca ndirakuhe twina DJ Jey ithe ndigwa nakwira haria ndambi uhoro waku ni ngwenda tu uhe matu maku ndagika 2 tu mutumia oguo mathikagiria kamemeri ahurira thimu tumana nyina wake nyua wakwa tugiuka wira-ini anjira uria ahikire no uria gwake gwathire no ndikwenda gukurengera story yo yothe unjire atiriri baba itu gwathire atia na no wende kaundu kau wekire na mwekire gathire na mucokano haya nice one runde tikira ni kwenda kuigweta maritwa aca ndukegwete aca ndukegwete maritwa na ndikwenda kumenyeke ni kuto no nie ni njui kwanyu ni kuna ni ngui dress ya ni ngui tona semania aca okay dress iria ni ngui muno njui ni unjui oko goro no kanuke mundu ri nige ku through radio njui through radio na hake ndikwenda kugweta maundu maingi no reke tugithie haria turathie heki mutumia ucio ri wa muhikitie ri 2011 mwikaria nake kahinda kaigana atia atari na mwana ndaria humo no makiria meke 10 ni acokiria kigia mwana mwana ucio agithakara muno ukiuga gaka tiga kwa maheni ma situation ile siare hore no do not be into detail no maundu maria mari hore no mari hire doubt kuria andikitwo wira da kurani kwe hadu oge tareke ndiga gwitua ri tareke ndetue jogo ndiga gwitua kiura uhe horo he horo asa ni he ndo mwetekaga ndianika king'ang'aine nduketikire ni wi muthuri mugendetikia no ru muthuri uyu mungi ni akwenda gucokanwa na mutumia ni gwa njira niä na ndikoragwo na thina thina uria wi ho ri ni ati ni akorire situation yakwa wira uria urutaga wira ni ndirutaga wira ona ndina challenges ya afya wina ki challenge ya afya ndaguthitwo tukimenya nake ndaguthitwo ni stroke ona nginya umothe no recover na ndikire wira ona go survive ni through the grace of God nginya gya kuria gya kunywa nginya ndeke no kuheo ona ndirageria kwetha ngiri igiri ndihe thire ndinaguo niguo ndutwo kwa CRB njagite nona niguo ngioneka no nyone roni ndige wira na tondu riu mo mutumia ucio ona ngioka tukiuga nä aracoka rä ndagi matigigioka marä ng'ano nona nä akugä te atä rä rä nä getha må cokano nä å gathiä gwa ciari ake mwä na ciari aku na uge å rä a wothe gwathire nä getha å horo å cio wothe akuohere na må cokano no wende hatirä na thä na ndå rä na thä na we ndikoragwo na thä na ndakena nä gå kå igua na kå njarä ria tondå nä tå raiguä ka thä yothe na Kenya wä live kameme na tondå no iga ndå kwä yanä ka kä ng'ang'a-inä ta må thuri må gä rä na tondå ndä må thuri kå nå nä njå ndeto cia gå thurania na ndeto itarä cia gå thurania ona tio ciothe cianä kagwo kana igaitwo bararä ngåreka å njä re atä rä rä tondå nä ngå korwo ngä kå rå mä rä ra wega aiga we agicoka gwaku ona onerwa wira ngiruta no arugame nawe na anjira ni akwendete ta nyama era muthikireria uguo
no wende nduri na thina niguo waiga ucoke kwao umaherere umuherere we no mwire no wahitirie ni gwika ogwo wekire na no wacokire kumenya kana kau ni gaku na riu kuma hau ri nie ta Gathuki Mundu kiumbe na DJ Jey254 ri mutumia waku ni tukumwethera wira uri ararugamaga nake naguo wa nyumba na niagukorora na niagukorera mwana we na ni tugugwethera kiu tugugwethera nigetha urikie maira mau mathiri mau maku ma CRB Boge kogo ni wega tokeria gaigana njira we county iriku de Nairobi we county ya Nairobi we akoragwo county iriku akoragwo Kiambu county inyo muri andu njui muno ndakena ni uguo mwarie na nie ndikwenda kuga ati ni mukumenya Ngai akoragwo iguru hindi ciothe no ni tuguteithania nawe waiga wiri ndi kuhera no thie kwa umuherere uge no wahetirie mutumia wakwa thutha wa we guciarwo kana gathaka ugitikio kiuga tigaku no maundu mothe makionania ni gaku ma DNA riu ni wiririte no kaiga ni gucokerera mutumia ucio niguo na ni uguthi kumuherera bo muherere kameme-ini na wambiriria na thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahera mehia makwa thiini wa ritwa itheru na inene ria Jesu Kristo ndahera mehia ndanaheteria mutumia ucio wakwa na mwana ucio wakwa tondu ni njui ni marateseka na niĩ Ngai ũhonie na Jehova Ngai ndagũthaitha ũhonie physically ngoro mwĩrĩ na meciria na area ciothe cia mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Ĩyo nĩyo namba yakwa ũsave namba ĩyo nyambe hurira mutumia waku ndimwira ni twakũhũrĩra nawe twaria nawe nigetha aigue ũrĩa kuga no ndarĩ ũndũ aroiga arenda aiga nĩ akwendete ndarĩ athiĩ nja na mũndũrũme ũngĩ gũkoma nake nja no aigua ona niĩ ndeciria na no aigua we wĩ mũrwaru wĩna stroke ona ũkĩaria ũraiguĩka nĩ ũrainaina wĩ ona ndu ũguo ndĩrathiĩ rĩu kwanza nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa thimũ rĩ tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ nyũmba no ndiguoko no kũrainena na no thuaga no ndingĩ kwĩna mawĩra itangĩremwo gwĩka no rĩu kĩndũ kĩrĩa itarĩ nĩ capital ya kũiga wĩra hau kũu nĩ ngũgwetha ndũkamake reke twambe nyambe hũrĩre madamu ndĩmwĩre nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũbangane nawe mũthenya ũrĩa mũgũthiĩ kũu mũtũke nginya na hunjia imaigana ũna nĩgetha tũhorwo na mũcokane nawe ũhere no tige wa ũgethe tũindo Ngai nĩagũgũteithia ũgatwara gũtuĩke rĩrĩ mũracio mũtatĩra githĩ ndwajĩra wĩ mũthuri nigithĩ na ndakena nĩ kwaranĩria nawe baba ndecokia ngatho na ndakena na ũkũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen thank you haya aka gathakĩtwo takarĩka star 883 hash star 883 hash star 883 hash ucagũre box ĩkũhe mbeca mũnene ndangathĩra ngari ĩno nĩ irwo mwena wa Mũrũka county-inĩ ya Mũrang'a ngari nĩ Probox KB kwanja ici irathiĩ ta nyama ũigĩre yaku wega ngari nĩ ĩrakũbetina gate karĩka thutha wa ndagĩka cigana ũna ngari ya Probox KBN 488B ĩyo ti yaku nĩ yakũiywo KBN 488B nĩacomorirwo nyũmba kwa mwene thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũndũ ũngĩmĩona nĩ ahũre riboti session ĩyo yothe ya borithi etagwo Matthew thank you Matthew tona riboti ĩyo yaku ngari KBN 488B ngari ya Probox kũrĩa Mũrũka nĩ kwĩiyĩirwo rũcinĩ gũgĩkĩa thaa 8 cia mũthenya wa ũmũthĩ okorwo wĩna ngari KBN 488B nĩ yakũiywo na nĩ ũkũragwo watũnganwo nawe wĩ mũici kana ũtũre njera ũthamanagia na njera taimara mariria ingĩ mĩngwethe cokia ngari yene KBN 488B tuthi na mbere na tabarĩra mathana mau nĩ mathire biũ tigithia ndagĩka 20 kinye thinacara no maku matithiĩte tondũ ndĩna mbeca ciaku hena thimũ ingĩ ndĩroka gũkũhũra ĩyo no thimũ nĩ ya gũthiĩ na mbere na gũtiriha thabarĩ ĩrĩa tũrambirie nĩgetha rũciũ ĩkarĩka yothe ya mũirĩtu ũrĩa baba wao warwarire mamu wao akĩmwĩra ũngĩgathiĩ wathiĩ gũteithia thoguo ũmenye rĩu we nĩ tworanwo baba wao nginya harĩa akomete tondũ arĩ mũrwaru piũ diabetes kana pressure andikane ari guciaria ga diabetes ka diari kana yari kiwe atyathire kuya baba wage kora mũkondoro tondũ mathugumĩte like that 1 week aye akoria igunyo cihoire thutha wa mũkondoro
na mamu wao akimwira twetura na kuu no ni athire gikora muhunjia handu nginya makihitania na mamu wao ni ndu aguteithia baba wao no ni athire gikora muhunjia meranirie atia na muhunjia ucio. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hau nä mbeca star 883 hash urikane hena mbeca mbaca mata ciaku wihotanire cagura box imwe kianjuke na mbeca kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kayo kamoinge simply the best. na kameme kau kamuingia asante sana haria hothe uri wathikiriria kameme na jetagwo Gathuki Mundu Wakasungula Geto DJ Jey254 asante sana ni mutumia ndirenda kwamba gwethana nake ndimwire muthuru wake ni atikira no ni ngumuria ciuria ciganona na DJ Jey254 ona ka DJ Jey254 ni arajira ni akumuria ukiuria kana ciuria ciganona nake nigetha tukorwo twivraini imwe ithuothe haria ha star 883 hash urikane hena box yaku ya kwihotanira urikane Kadaito Junior The Hindi. Alio hawa right Wakameme TV nito. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita. But always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy. And not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma. Go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. Taxes was taxing. Now taxes is relaxing when you file for free. I can file for free? TurboTax Free Edition. Roughly 37% of filers qualify. Simple Form 1040 returns only. See if you qualify at turbotax.com/free. I can file for free. Now this is taxes. File for free with TurboTax Free Edition and get your maximum refund. No schedules except for earned income tax credit, child tax credit, and student loan interest. See if you qualify at turbotax.com/free. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. At Wells Fargo, we know what got you into your business. Whether it's manufacturing, running a restaurant, or your business from home. What you didn't get into your business for was banking. But luckily, Wells Fargo offers business checking, payments, and lending all in one place, in your neighborhood and on our app, so you can focus on doing what you love. Wells Fargo, you're good at business, we're good at business banking.
Learn more at wellsfargo.com/business. Terms apply. Wells Fargo Bank, NA member FDIC. Ni gutwaria tukiuma thutha ndeka ciganona enda kwamba gwethana na mutumia ucio atwarĩria tumenye ni atia star 883 hash urikana hau hena mbeca. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni mararirikania ahũri a biacara a kaunti iyo marehe igoti ria single business permit niguo ihote gutwarithia na mbere tabarĩra iria yambĩrĩirie cio thii wa na mbere ta kurĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ dawa na macini cio rigiti matawa ma barabara na mbegũ cia kũhanda. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022. Account wĩkĩre namba yaku ya invoice. Rĩha marĩhi maku ũkũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Asanta ni kameme kwa mwige enda machoma mix ginyathi na asharana mzima nyarari Afrika kana muenjoy your party time tuna DJ Jey na hidi Junior the Hindi wa Kameme TV jatako Gathuki Mundu kana Wakathungula tuthiete wega muno na ni gathucie munya hari hothe urathikiria Kameme ngai akwere na akurathime nenda kuhurira mutumia ucio tumure twarira muthuri wake tuigurwo nake agutwira star 883 hash hau ne box na box ino ina mbeca ta imagine haya hena mundu retwo Marcus Munyiri mundu twakoragwo ndugu nake wetagwo Marcus Munyiri no wari ndugu iria cio hinga Marcus ni athikiria Kameme wari hinga we hari nie ni hani ndihitha yake mami ko wari hinga hari nie ngugithie kwira arata niki ucio ari hinga takikira yes Moses kuya ati we ni hinga yakwa anduke ngwire we Marcus wari hinga na waimite thika hinga eno we mwega kwega sana yetagwo Gathuki Mundu kuma kwa Kameme ka muingi ni kwega muno ndari na hinge mwe yetagwo tawe witagwo atia nyoyo Mathew Marcus no Marcus ndio rikeje gibande-ini ndio gitikira ndikiheo ni andu muthuru cia henagia mutumia wake ni mororu ndari na kindu gia kuria ngamutumira mbeca agathiira ha kumbe ingatete mutumia mwaka muthiru riu ri wenda kuhurira gukuhe mbeca ni njuri ingatete madamu acha nyinyi kaga ndiranda ndingenda manya nikio ndigo makianiko ku haya niguo wega tanjira atiriri no cagura ka boxi nyinyi ndi hau uguo ari star 883 hash ni jagurire box number 3 box number 3 yako mbeca cigana nyahe girigana ya muri abate 80 girigana ria 38 girigana mbeca itai cia hutie guoko wakwa unyo na nyambia kuga mbu na ivaca thiko ici gukurite na ici maundu magirite kwagira ndo save 38 ici girigana wambate ucinyinyi na muthere wega na ivaca coke wathi cia thira sasa ni twambie twacikarira thi na mamai ngo tucibangire okahora tondu ti wega tuicitange mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta hende igiria atiriri ate muthuri utathikagiria mutumia wake ri niguo athio gethe TikTok ni ugukona ureigire ni cia kumbeca icio Ciongitana ndangi kigarura nioma haya star 883 hash kaima haya kuria kwage magikuyu Embu na Meru na Ikamba twanyitana mundu arayandikithia ukaingira thiini wa Cultural Association ni yagema na ciringi igana rimwe tu nuri uratuma wikio wa hinya star 483 star 7777 hash ni star 483 star 7777 hash uhota gukarina matunda ta membari angiothe kwandikithia no igana hau star 883 hash ndoka na mbia hatiri ndoge kwambe tuikirio hanini Tana inyo ndiunge Usio kwenda
Asante sana ni kama yameka ukamwige. Na DJ Jey254 jitako Gathuki Mundu kana wa Gathungura na Junior the Hindi. Akameme TV no kuigwa rathikiririo na kiathamirie kanua. Na bisha kana movie guthi gukunia Kameme TV ugihingurira Jambeo goro gututariria movie wega kahora Junior the Hindi ari ona mbeca ku ari hasta 883 hash dikara kuthira star 317 hash kanire ayo ni wahuthagira kuria agathuri karata gaitu kara getagwo Simon Longes Simon the Longes star 317 hash okay Mukenya gateithio na njira ciothe na no arathie na guku maundu-ini kituhige andu aituma star 883 hash au neho mbeca iri hena mundu anyarikira message ajira atirika mwira hurire thimu ino naweza kana yeye akisoma no ni anagweta oiga naweza kana yeye akisoma ni ndukana njarikire kindu gitari kiraiti kana giraiti ni nyenda ngacianika king'ang'a-ini uromena uroikara tondu nyina wake nyuma menererio kwandikaga king'ang'a-ini ni ndihithagirira okanjira mburu ni ekiriona kana Kenya Njui ni ekiriona Nyambura ekiriona nake mwiritu uri ekiriona nake mwanake we ekiriona ari no nginya fuatere mwiraga ikara hau ikara haha bugire niki kiraria kingi athimu no nicokete kungwithia no kungurira thimu njega haya star 883 hash star 883 hash hau niho box uracagura ndagika itigarite ndagika 11 ikinya thinacara ukorwo wi mbeca-ini star 883 hash oho ya thimu irikite na 73 na ni ndirakura we mwega iko baba hello habari yako hello habari yako mzuri Jitagwo Gathuki Mundu kuma gwa Kameme kayo kamwigi twina DJ Jey ndirakuhurira thimu tondu he message wanyandikira wanjira atia ndakwira no njikare nake wikaraga kuwe ni njikaraga ndiro Nairobi Kasarani witagwo atia Crescenti wewe witagwo atia maritwa maku njitagwo Esther Joki Muthe makibandi macio urenda guikara na mwiritu uyu niki kumuiguira tha tondu okay riu ndola icio yake ya gukwo nake ni ndokirwo na nie no Ngai aiguire tha na tuiguireire tha korire maundu-ini ta macio na ngikorwo baba twari na thina na mamu apacire tene agitutiga na baba no na turerire baba ucio tari wanyu baba ucio tari witu na agikurera we na ndiraigu ahikirio ciana inya asante sana ni ndiraigu ukiaria wi mundu we umekoma wina miaka igana ndina 48 40 at least now no na we mukuru kugira na miaka 10 oguo ni ukunjikara na kairitu gaka no njikare nako ni ukwenda njuke nguone twina DJ Jey sawa ukore tukeri anytime ekatoma turikie process yo tohayo ni mheshimiwa Moses Kuria nake director wa kuria Deakin College JN gaceigwega ni megwa gathomithia we wikarage nako gagithomera iria ya Ruiru ya Githurai ona hene ya Githurai ino ihaha post ndimiwe muno we Githurai ona ndaiwa moiga Deakin dona I can help you can help guga Ngai akurathime wanjira toko temare to makurige makibandi Jetagwo Esther Joki Muthe ni ndakena na beno ni yakwa niyo ya WhatsApp ndumira gibandi giaku na mbere na thutha ro riu okay na ni tukwaraniria hawa Ngai akurathime na kwende no thereme urutaga wira uriku ni ndi gorogo duka-ini ni uhikite no I was widowed 2019 no I'm okay ndigiaga irio wina twana ndina twana tuigana ndina na kere na jikaraga nginya na my nephew na my niece wa komera mwiritu we muhinyiririe kana ukiarere ciana ciaku no gukuhithia ngakuhithia ni ndie na ciana cia kurera ona ndire na house up tondu mwanake wakwa kamana kau gakwa kanini ke 12 years koguo ndirabatara mwiritu wa wira ndaigo rathimo ni Ngai amen na Ngai uri werekeragiria kirathimo kuri aria marathimagwo mokoiga uyu ni Ngai uyu murona tinie we ukorwo wi umwe wacio tani na DJ Jey amen ni ndakena muno you are welcome amen asanta tuna tumuvete ari hasta 883 hash urikane hena besha ake Kelvin Mugai wa Nyambura ni okane gethe haria kuigira Milele FM
ndaigua ndanyihira Ngai na ndacokia ngatho ino nĩ ngũhũra thimũ ino nĩ ngũhũra bicoro rĩu mũtumia ũyũ rĩ oi na ihenya mathaa nĩ mathira star 883 hash urikane na cagura box harĩ hash star 883 hash ta imagine ukagia mbeca oguo tu star 883 hash weterere mbeca igũkorerere njĩra-inĩ yaku mũtumia ũyũ mũthuri wake nĩ oya thimũ Gĩtũigwe agĩthaka gĩkĩ nĩngũgĩte nĩngũnyitithania mũtumia ũrĩa nake watũhũria agĩtwĩra nĩ tha ndangĩhota kũgĩa hinya wa ndarĩ na hinya wa kũgĩa mwana mĩaka 50 nyarenda mũndũ ngũmũtũmĩra namba icio njigũre mekoranĩrie nacio Katambe tunyitithania ya magĩcokano haya star 883 hash wĩ mwega nĩ kwega nĩ ndacoka kũrĩ we rĩngĩ nĩ Gathuki Mundu twĩna DJ Jey kuma gwa Kameme no igua nĩ ũgũthikagĩrĩria Kameme nĩ ngũthikagĩrĩria no hĩndĩ mwarehe advert nĩ ndaima kũgĩra iria ucio twaria nake no wamuigua nĩ ndamuigua niwe warĩ mũthuri waku nĩ arĩ mũrwaru niwe wagũciarire mũrwaru arĩ na stroke ũkĩoha nda yake kana ũkĩihũria yake arabu rĩ no igua rĩa earia nĩ ndaigua oiga no wende mũcokano nĩ rĩa gũka kwanyu kuga sorry na mũcokano nake nawe tũgwethere wĩra ũrute wĩra nĩ ũrĩ mũteithagia ona hĩndĩ ĩyo yothe kĩrĩ nĩ ndĩrĩte ndĩmũteithĩtie na ciĩbarũa ena stroke oro ino kuma 2011 niwe waciarire kairĩtu gathaka ũũ gaka gatũmire ige gakati gake niwe nginya agĩka DNA na akĩona nĩ gake nĩ ũkũmwĩtĩkĩra rĩngĩ nĩ ũkwenda kũmwĩra atĩa nawe rĩera-inĩ nĩ ahera na iga Ngai amũteithie ahere nyoke njigua kiugo ũguo we ũrenda augĩre hakuhĩ augĩre ũguo na kanua gake wĩ hau ũkĩmuonaga ngĩmuonaga ũgakorwo mũigĩire kĩhĩndĩ o tondũ igana no mũhaka tũmũthere kanyamũ nĩgetha oke na kanyamũ atĩ gakorwo nĩ mũigĩire kĩ nĩ ũkwenda tũmahũa aca gũtirĩ kĩndũ kamũingĩra oke o ũguo tu ũkũmwamũkĩra ũrĩa gũka ngũmwamũkĩra ũrĩa gũka ndũkwenda njĩre Jimmy wa mahũa kũrĩa city market mena mũthuri mũtĩ makũigĩre mahũa nĩgetha mũigĩre ũkamũnengera kĩhũa kĩega kĩbuke ndũkwenda we ũrenda sorry na aige ũguo ahenanirie nĩkĩ ahenanirie nĩkĩ na mamu wao maigĩrĩrie ũhiki waku nĩkĩ oige nĩkĩ arĩkia kuga nĩkĩ rĩ nĩ ũkamwĩtĩkĩra no mũcokie mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ngamũcokia nĩ ndakena mami nĩ tũkwaria tondũ niĩ ndĩmũmenyire we ndanamenya mũno no ndĩreciria ndĩramũmenya we ona ndĩreciria no ndĩramenya nũ tondũ hau ugire wĩikaraga rĩ no githĩ ndũramenya haitũ nĩ ha nĩ ndĩramenya ona haha nĩho ndĩ haha bara njũthĩrĩirie ngari kĩamba kanyuma haha igũrũ kũgĩra iria gũthiĩ gwitũ nĩ hakuhĩ na bara nĩ ndakena mũno na nĩ gwĩtĩkĩra mũthuri ũcio na kwaga ona gũkoma na mũthuri ũngĩ kwaga kwĩyagania kĩrĩkanĩro kiugaga mĩrĩ itũ nĩyo hekarũ ya roho mũtheru ũguo nĩguo na tondũ ndĩ mũhonoku rĩ niĩ ũguo nĩ njũĩ amen ona akĩiga ndarĩ arĩria mũndũ ũngĩ kuma rĩrĩa mwatiganire mana nĩ aherete no igwĩthĩ ndũigua rĩaria ona ũguo nĩguo tũraga njĩraga no rĩu niĩ njĩtagĩrĩra gĩko rekeroke nĩ ngũmwethera Reverend tũke nake na Sami Mũhia na aya angĩ ndakena ũrathimwo ameni thank you asanta thank you Ngai nĩkĩo ngũtũra ngwendete haya na rĩtwa rĩithe na rĩa mwana na rĩa mũtheru korwo tuĩka guo amen haya star 883 hash cio nĩ twarĩkia ũmũthĩ ũcio nĩ twarĩkia ũcio twĩna rũgano rũritũ mũno rĩu twakenera Ngai atĩ nĩ andũ acio nĩ maiguana na athĩnjĩria Ngai arĩa mara intercess arĩa mahoyagĩra mahoya na arĩa matũhoyagĩra Kameme na arĩa mahoyagĩra twĩna DJ Jey nĩ ũndũ ũhoro twambĩrĩirie nĩ ngwenda mũ intercessor mũirĩtu ũcio tu akahota tu kuohera mamu wao tondũ nĩ ndĩrĩa kĩũndũ kĩranjĩra no you know I'm not a hypocrite nĩguo ngwĩraga na we nĩ ũnjũĩ ndĩreciria baba wa kairĩtu gaka I'm sorry ndĩciragia nĩ akuie ndiũĩ nĩkĩ kũringana ruo rũrĩa arĩ naguo to ndahotire kũrĩkia rũgano rũu anjirio kũrĩra tukambia rũciũ thaa 8 nginya thinacara tukahũrĩra mũirĩtu ũcio tũterebane nake atwĩre harĩa tondũ twatiganĩrie nake athiĩ kanitha kwĩra mamu wa baba nĩ mũrwaru no mũrahunjia gũkũna mami baba nĩ gũkua arakua nĩ kũrwara atiga tukambia hau rũciũ thaa 8 nginya thinacara na tũgacemania Ngai enda na kwende na Ngai akũhe favor star 883 hash mzima nyarari Africa mu enjoy party time na Kenya roka nĩ henya thi microphone ni ici yothe tũrĩkie ithuothe wendo yaku mu Ngai haya tũrĩkĩrĩrie na ithuĩ we ũroka gwĩka atĩa ũraigĩra Milele FM aya nĩ microphone ndĩraria taria rĩngĩ
Wajibwa. Yuko na guku. Rauta wira. Ukaria nena yakwa. Nena aje. Ini. Urekira thaa cigana? Kabitha igire cio tuko. Milele FM witaga atia? Mugai wa Nyambura. Ngenaga 254. Mugai wa Nyambura 254. Ano ureta TikTok. Ngenaga ndakuna tondu nimenyaga wika mwana kanini. Kabisa. Gathiki. Ka Genzi kajiguire na mauthu. Ndi Genzi. Niguo nduriga kuma ke Genzi. Kuma ke Genzi. Ginya riu muthi wina mucio waku Ngai agakurari. Kabisa. Haya kingire Milele FM thaa igiri. Na ndakwire kuma tene. Wiko Iron Sprays. Gitagala vira radio jambo. Kura jambo. Thank you muno ona Jey niguo njiraga. Mwangira na intern mfalme. Eni. Haya. Na kene huyo DJ Mfalme? DJ Intern Mfalme. Intern Mfalme. Area yaku. Yes. Haya yake nake ha. Na riu to ndakora mucenjetie rugano ri amenya ndiatigite mugika show ria ndakora mugika ndatigite mukihura ndaci na riu ndoka ndakora maundu ni macenjirie ni Ngai kindu kia mbere ni kumwira congratulations ni undu wa wira ucio muraruta. You are doing a very good job. Thank you. Na muthii na mbere na wira ucio muraruta. Ni njitagwo DJ Junior the Hindi kuria mitambo-ini ya Kameme TV na kuo ndakora ndauma nyuma kumathakira thina mayitagwo Kung Fu Games. Kung Fu Games. Yes. Na kuo ndakora ndacomoka. Yes. Wadirikania karate kid gakionio Kung Fu ni mundu witagwo Jackie Chan. Eni. Akirwe kira furana. Na riu kwanja ni kuraumire part 2 ya Karate Kids. Aya, wenayo. Irambiriria kuonanio theater-ini April. Niguo tucoke tumione. Ni mwanake uria wa Williams. Yes. Norway. Yes. Aya, okay. Eni. I can't wait for that. Eni. Thank you. Kirekireria. Asanta. Na ikiwa hapa basi ni kwa star moja kabambe tena zaidi, nimeweza kufika hapa Kameme FM na nasalimia mashabiki wote na waambia tupatane Kameme TV. DJ Junior the Hindi, asanteni. Asante. Haya, ithuĩ nĩthuĩ tweherera na tũtaneherera biũ nĩ ngwendaga gwetha na Reverend atũhoere etagwo Sami Muhia. No mbere yoguo ri Wangi Principal Petans Technical College ino ni college ihotorete hari gutigirira ni wamukira opportunity guku bururi-ini na nja wa bururi. If you want to work and study abroad, tuna certified nursing assistant course kana caregiver, tugatigirira ni twagwethera attachment in leading hospitals in Kenya na oroho guguteithia kuona wira nja wa bururi. Wiyandikithie in our March intake nigetha ugakorwo wi umwe wa aria magathie US, Canada, Dubai na konge koinge mwaka utanathira. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thibune 0707 490 390. Fiatuka na Weetabix Reloaded. Wegere na breakfast ijaga na Weetabix. Nokoro na mweke waku ihotane na besa faribari. Shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiriki girigana rimwe. Urafatoro kugura Weetabix ya 37 grams na shiriki 33. Utume kodire gukora thini wa bagiti kure star 459 star 8 hash ugitumira line ya Safaricom kana utume kure 30012 ugitumira line ya Airtel na no ukora uyo mwa hotani magana 5 a o muthenya kana muhotani umwe wa shiringi girigana rimwe. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket ya kuhe nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Asante ni kule kile twarikireria Giant achezi na muziki anacheza muziki akenioka nigetha mathii na trithania nginya thainya cio tuko na monjo part time mzima nyarari ya Afrika muthoni wa wainaina betia wira muthaka muno kuria mwena betia muno kuria mwena wa YouTube Ngole gonu watho itania ndumira message ha section uria makona gathaia Dennis board chair Monday to Friday thenya nginya thinacara na ajira he mundu urite niyo Michelle Ruth Tom makaire tukame aka 15 gaikara kuria mihango karagita gathomagira Kayole primary grade 9 oria mweri 22 February 2025 oria kuria matopeni on her way home. Later nionirwo nduko ingi igiri na murata wake ni gutwika nionirwo ni baba wao. Ugikorwo nunete Tom Ruth no hore na beno tafadhali 0724 590 883 0724 590 883 0724
590 883 wima. Santa sana thank you goni ni message yo ndakena ithureke tweherere yakore na kurathime tona na rucio nego au niho tukambiriria maundu mo